Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. We nĩwe Mwathani tũkũgoca mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe tũkwambararia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Twaria hinya waku Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Baba. Twaria ũnene waku Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Baba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Baba. Tuĩka wa gũtũririkana, ũtuĩke wa gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Mũthenya ũyũ mwerũ Mwathani, mweri mũgwanja Mwathani wa kenda Ngai. Twarie ũtugi waku Ngai, twarie hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya gũtwarana nawe Mwathani, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa na twakũgoca Baba. We nĩwe kĩambĩrĩria na nowe mũico Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
twaria ũtugi waku Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ Baba, twaria ũnene waku Ngai thĩinĩ wa kanitha waku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgomanĩte haha Theophilus Church njatha-inĩ Mwathani, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Baba, tũkiuga wĩ Ngai mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia rĩtwa rĩaku na twanenehia rĩtwa rĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa Baba nĩ ũndũ wa ũgitĩri Mwathani ũtũhete Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgomanĩte haha kuga wĩ mũnene Ngai, tũgomanĩte haha kuga wĩ mũtheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtheru na nĩ rĩrĩ hinya Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwambararia Mwathani, tuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthenya wa ũmũthĩ Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Dear Lord, you have been our refuge, you have been our strength, in the mighty name of Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tunakuinua Bwana, ni Mungu mkuu Bwana, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana kwa wale ambao wamefika Bwana, in the mighty name of Jesus. Wako mikononi mwako Bwana, in the mighty name of Jesus. Tunapoendelea kukuabudu, tunapoendelea kukusifu Bwana, tunasema wewe ni Mungu mkuu, in the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana, hakika wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mkuu Bwana, in the mighty name of Jesus. Receive all the honor my God, receive all the glory my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We call upon your divine intervention my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana kwa ibada ambayo imepita Bwana, in the mighty name of Jesus. Hakika wewe ni Mungu mkuu Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunapoendelea Bwana kwa nyimbo za sifa na shukrani Bwana, dear Lord, we invite your presence, we invite your presence my God, in the mighty name of Jesus. Siku ya leo iko mikononi mwako Bwana, ibada ya leo iko mikononi mwako Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. To our viewers wherever they are blessed of you my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We speak hope, we speak hope, in the mighty name of Jesus. To all our viewers wherever they are my God, may you visit them and leave a mark, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We worship you and glorify your name. Pokea sifa na shukrani Bwana, pokea sifa na shukrani Bwana. Kusunika ni wewe Mesia, viumbe vyote vimekusanyika. Ni wewe Mesia, wanainama na wanainuka mbele zako Bwana. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vimekusanyika. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vimekusanyika. Ni wewe Mesia, wanainama na wanainuka mbele zako Bwana, wanainama na wanainuka. Ni wewe Mesia, viumbe wote wamekusanyika.
vimekusanyika mbele zako Bwana, viumbe vyote vimekusanyika, ni wewe Mesia. Wanainama na wanainuka mbele zako Bwana, wanainama na wanainuka, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vimekusanyika, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vimekusanyika, ni wewe Mesia.
hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, twasema hakuna, hakuna wewe, hakuna, hakuna wewe, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna wewe, hakuna wewe, twasema hakuna, hakuna Bwana, hakuna, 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 wewe ni Mungu muweza yote, hakuna kama wewe, jina lako liabudiwe, hakuna kama wewe, wewe ni Mungu muweza yote, hakuna kama wewe, jina lako liabudiwe, hakuna kama wewe, twasema hakuna, hakuna, hakuna kawe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna wewe, hakuna Yahweh,
Bwana
asubuhi ya leo, na mbele zake Mungu mwambie ni yeye peke yake. Yeye peke yake ndiye aliyeinuliwa zaidi. Yeye peke yake ndiye anastahili sifa na mamlaka. Yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi asubuhi na jioni, Bwana, mchana na majira yote, Bwana, unastahili kuabudiwa. Tunanyenyekea kwako asubuhi ya leo, Mungu. Asanti kwa wema wako, Mungu wetu. Asanti kwa matendo yako ya ajabu. Asanti kwa ya leo uliyoyatenda, Bwana. Hatukustahili, mfalme wa wafalme, ila neema yako na fadhili zako, Mungu wetu, zimekuwa pamoja nasi. Mfalme, umetutakasa Bwana, umetuongoza, mkono wako umetembea juu yetu Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, mfalme wetu. Wewe ndiye unayetutia nguvu, wewe ndiye unayetutia tumaini. Asanti Bwana kwa neema zako, asanti Bwana kwa ukuu wako, asanti Bwana kwa utukufu wako. Umekuwa mwema kwetu Bwana, umekuwa mwema kwetu Bwana, umekuwa mwema kwetu Bwana. Katika maisha yetu tumekuona, katika mienendo yetu tumekuona. Mfalme wa wafalme, umekubali Bwana, wingu lako likatana juu yetu. Bwana wa mabwana, umetuongoza asubuhi, umekuwa ukituongoza mchana, hata usiku Bwana umekuwa ukituongoza. Wewe ndiye Bwana wa mabwana, wewe ndiye mfalme wa wafalme, wewe ni Simba wa Yuda, wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo tena mwisho, unayoyaanza Bwana. Wewe peke yako ndiye unayeweza kutamatisha. Mfalme wa wafalme, twakuletea Mungu mioyo yetu, kazi uliyoianza ndani yetu Bwana. Wewe ndiye mwanzilishi mfalme, na wewe peke yako ndiye utaimaliza. Tutie nguvu mfalme wa wafalme, tutie nguvu Bwana wetu, ili tukaweze kushinda Bwana, tukaweze kushinda Mungu wetu. Roho wako Mtakatifu, wacha atawale katika maisha yetu, wacha atawale katika mawazo yetu Bwana, wacha atawale mfalme wa wafalme, ili akaweza kututia nguvu mfalme wetu, kama ulivyokuwa na mitume Bwana, na ukawatia Roho wako Mtakatifu, wakanena na ndimi mfalme, wakatenda mambo makuu Bwana. Ulipoenda Bwana ulisema tutaweza kutenda zaidi Bwana ya uliyoyatenda mfalme wa wafalme. Tunasimama katika hili neno Bwana wa mabwana, katika mioyo yetu na katika maisha yetu Bwana. Mambo yaliyokuwa magumu Bwana, yaliyokuwa kizuizi maishani, Bwana utatushindania. Bwana utavunja nira zote za yule mwovu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu tuomba uwepo wako unende nasi, uwepo wako uende pamoja nasi, uwepo wako uende pamoja nasi Bwana, uwepo wako uende pamoja nasi, uwepo wako uende pamoja nasi katika mioyo yetu Bwana. Utatia chemichemi ya neno lako. Mungu wa miungu, tunaomba mkono wako ukatuinue na ukatubebe katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye uliyetukuka juu, wewe ndiye uliyeinuliwa, wewe ndiye unayestahili sifa zetu Bwana. Takupa sifa asubuhi ya leo. Asante Bwana, asante Bwana. Tunasema wewe ni Mungu wetu Bwana. In the mighty name of Jesus. In our lives you are God my Father. In our families you are God my Father. In this country you are God my Father. In this church you are God my Father. At our workplaces you are God my Father. In the mighty name of Jesus. In everything that we do, my God, you are God my Father. In the mighty name of Jesus, you are Almighty God, King of kings, my Father. In the mighty name of Jesus, we call you Almighty Father, my God. We call you the Prince of Peace.
In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani zetu Bwana. Asubuhi ya leo tunasema wewe ni Mungu mkuu. In the mighty name of Jesus. We say thank you my God. We say thank you my Father. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema hakuna Mungu mwingine Bwana, ni wewe tu wa kuabudiwa Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Hakika wewe ni Mungu mkuu Bwana maishani mwetu Bwana. In the mighty name of Jesus. You have delivered us, O Lord. You have delivered us, O Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. What the enemy had planned, my God, you have destroyed, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You are our strength, my God. In our lives you are our strength. When we are weak, my God, when we are mourning, my God, you are our strength, my Father. You are our hope, my Father. You are our hope, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We call you our refuge this morning. In the mighty name of Jesus. When we are in trouble, my God, you are our refuge, my Father. In the mighty name of Jesus. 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 We are gathered here, my Father, Theophilus Church Jathaini, my God, to exalt your name, my Father, to say that you are God. You are God in our lives. You are God in our lives. In the mighty name of Jesus. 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 We exalt your name. We lift your name above all other names. In the mighty name of Jesus. Tukisema wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mwaminifu. You are a faithful God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We call you our provider, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You are going to provide school fees, my God. In the mighty name of Jesus. To those who don't have school fees, my Father. In the mighty name of Jesus. May you provide for them. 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 In the mighty name of Jesus. It is your word, my God. Ephesians 3:20, my God. Ephesians 3 verse 20, my God. That you are going to exceed our expectations. May you exceed the expectation, my God, of those parents, my Father, who don't have school fees, my God. In the mighty name of Jesus. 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 Exceed their expectations. Exceed their expectations. Exceed their expectations. Today, my Father, exceed the expectations of your people, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Those who are unwell, my God, may you exceed their expectations. In the mighty name of Jesus. And heal them, my Father. In the mighty name of Jesus. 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 Dear Lord, you have reminded us, my God, to write our visions, my God. Habakkuk 2 verse 2, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We pray for the vision, my God, that you have put, my Father, in Archbishop John Githiri, my Father. We pray for that vision, my God, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The vision you have put in him, my God, you are going to fulfill it, my God. In the mighty name of Jesus. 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 Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana kwa wema wako Bwana in our lives, my God. In the mighty name of Jesus. As we move on, my God, with worship, my Father, tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. Ibada ya siku ya leo Bwana iko mikononi mwako Bwana. Hatuwezi peke yetu Bwana. Hatuwezi bila wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. Come and reign, my God. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. In the mighty name of Jesus. We worship and glorify your name. Amen. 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 Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu.
umetutakasa, mfalme wa wafalme, umetupa kibali ili tukaweza kupatikana hii asubuhi ya leo Bwana. Asanti kwa wema na fadhili zetu, asanti kwa wema na fadhili zako Bwana. Hii asubuhi ya leo tunanyenyekea kwako, maana tumekuja kutafuta uso wako Bwana. Tunaomba ukaweza kunyosha mkono wako, upatane na mahitaji ya kila mtu katika hili nyumba yako Bwana. Hii ni nyumba yako takatifu mfalme, palipo na kusanyiko la watu wako, wawili ama watatu ndio neno lako linasema Bwana. Pale huko ili ukaweza kutia nguvu maneno watakayosemezana Bwana. Wewe Bwana, tunaamini ya kwamba hii asubuhi ya leo uko katika hili nyumba Bwana. Tunaomba baraka zako, tunaomba ukuu wako katika maisha yetu. Tunaomba ukaweze kutushika mkono Bwana, ukaweze kutembea nasi mfalme. Neno lako linasema mfalme, wewe ndiye utiaye nguvu miguu yetu. Tunaomba ukatupa nguvu mfalme wa wafalme, ili tukaweza kuenda kazi yako Bwana, ili tukaweza kufanya kazi yako, ili tukaweza kukutumikia Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ibada ya asubuhi ya leo Bwana, ibada ya siku hii ya leo iko mikononi mwako mfalme wa wafalme.
chochote kitakachofanyika kwenye hili hekalu Bwana, tunaomba ukaweze kuongoza kila mmoja katika jina lako, ye Mungu wetu. Tunajipeana kwako ili ukaweze kutuongoza na ili ukaweze kuongoza mawazo yetu katika jina lako, ye Mfalme wa wafalme, tunakuomba. Amen. We speak the blood of Jesus today, the blood of Jesus that delivers, the blood of Jesus that heals. Tunasema ni asante Bwana, the blood of Jesus that changes destinies, the blood of Jesus, dear Lord. That is what we speak today in the mighty name of Jesus. The blood of Jesus that protects, that is what we pray, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. The blood of Jesus that breaks the generational curses, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. The blood of Jesus that brings newness of things, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana kwa mahali tumefika Bwana, hata mahali tumebakisha Bwana, we say thank you my Father. We speak the blood of Jesus in our lives. In the mighty name of Jesus we do pray and believe. Amen, amen, amen. So just rise up, you just welcome somebody who is here. Rise up on your feet, usalimie mtu na mualike katika ibada ya siku ya leo. And the Lord will bless you in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Amen, amen, amen. Wow. Hallelujah, tumwambie Bwana asante. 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 For salvation, hallelujah, tumwambie Bwana asante. For peace of mind, hallelujah, tumwambie Bwana asante. Amen, amen, amen. Good. So let's clap for the Lord even as we sit. Good. So there is a word that has been a blessing to me that week, and I believe that it will be a blessing to you. I'll read the book of Psalms, Psalms 46, then later I will read Psalms 30. So Psalms 46, I will not read the entire chapter. I'll read verse 1, 2, then I'll go on to another verse there. So verse 1 says, Psalms 46, the free 46. Verse 1 says, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Bwana asifiwe. So this is the promise of God this morning, this week, this month, that God is our refuge and strength, a very present help in trouble. So today we are being reminded that God is our refuge. So refuge is where you run to when you are in danger. Bwana asifiwe. When you are sick, God is your refuge. When you are lacking maybe school fees, God is your refuge. Bwana asifiwe. When there are so many battles in life,
God is your refuge and your strength. When you are weak, God is your strength. Bwana asifiwe. Verse 2 says, therefore we will not fear. Bwana asifiwe. We will not fear. We will not fear because the creator of heaven and earth is our refuge and also our strength. Even though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. Verse 3, though its waters roll and be troubled, though the mountains shake with its swelling. Verse 4, there is a river whose streams shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacle of the Most High. Verse 5, God is in the midst of her. She shall not be moved. God shall help her just at the break of dawn. Verse 6, the nations raged, the kingdoms were moved. He uttered his voice, the earth melted. Verse 7, it has been a blessing. Verse 7, the Lord of hosts is with us. Bwana asifiwe. The Lord of hosts is with us. Even today, we are declaring that the Lord of hosts is with us. Bwana asifiwe. Even if we are going through challenges in life, maybe in our workplaces, wherever we live, in our families, even if there could be challenges here and there, the promises of God are the Lord of hosts is with us. And you can just make it personal and say, the Lord of hosts is with me. Bwana asifiwe. The God of Jacob is our refuge. Again, God has confirmed that he is our refuge. Verse 8, come, behold the works of the Lord, who has made desolations in the earth. Verse 9, he makes wars cease to the end of the earth. He breaks the bow and cuts the spear in two. He burns the chariot in the fire. Bwana asifiwe. So another promise that God has given us here, that he makes wars cease to the end of the earth. He breaks the bow and cuts the spear. Bwana asifiwe. So God is going to cut all the spears, what the enemy has planned. Bwana asifiwe. In the spiritual battles that could be there, God is going to fight for you. Hallelujah. Verse 10, be still. So be still. When the Bible says be still, so we are being reminded that we are not supposed to fear anything. Hallelujah. Maybe there could be some things that you are going through there, but God is telling you to be still. Don't seek help from other areas, from other people. Bwana asifiwe. Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Bwana asifiwe. Verse 11 says, the Lord of hosts is with us. So again, God is saying he is with us. The God of Jacob is our refuge. Bwana asifiwe. So I want to end with Psalms 30. Psalms 30. We are still in the worship time, prayers, and the word. So Psalms 30. It's also another word that has been a blessing to me. I will extol you, O Lord, for you have lifted me up and have not let my foes rejoice over me. Bwana asifiwe. God has not let the enemies to rejoice over you. Bwana asifiwe. What the enemy had planned, God has protected you. God has delivered you. Verse 2 says, O Lord my God, I cried out to you, and you healed me. Bwana asifiwe. Even if there could be somebody who is unwell listening to us, wherever you are, Psalms 30 verse 2. O Lord my God, I cried out to you,
and you healed me. So you can call upon the name of the Lord this morning, and he is going to heal you. Verse 3, O Lord, you brought my soul up from the grave. Bwana asifiwe. So we are gathered here because of the goodness of our Lord, because of his mercies. Bwana asifiwe. So, O Lord, you brought my soul up from the grave. You have kept me alive. This one is very powerful. Bwana asifiwe. God has kept us alive, that I should not go down to the pit. Hallelujah. So you have kept me alive, that I should not go to the pit. Verse 4, sing praise to the Lord, you saints of his, and give thanks at the remembrance of his holy name. We are here just to sing praises to God and to give him thanks. Hallelujah. Verse 5, for his anger is but for a moment, his favor is for life. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Hallelujah. So there is hope. This is a message of hope. That verse 7, verse 5, that weeping may endure for a night. You could be weeping because of 1, 2, 3, but there is a promise we are being given here. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Hallelujah. His mercies are new every day. Hallelujah. Even if there are so many things, right, left, center, the promises of God, they will be fulfilled at the appointed time. Verse 6, now in my prosperity, I said, I shall never be moved. Verse 7, Lord, by your favor you have made my mountain, and Lord, by your favor you have made my mountain stand strong. You hid your face, and I was troubled. Verse 8, I cried out to you, Lord, and to the Lord I made supplication. Verse 9, what profit is there in my blood when I go down to the pit? Will the dust praise you? Will it declare your truth? Verse 10, hear, O Lord, and have mercy on me. Lord, be my helper. Bwana asifiwe. So hear, O Lord, and have mercy on me. Calling upon the mercies of God to speak to the situations that we could be. Verse 11 says, you have turned for me my mourning into dancing. You have put off my sackcloth and clothed me with gladness. Bwana asifiwe. So God is going to clothe us with gladness. There is no more shame. Hallelujah. The garment of shame will be removed, and we are going to be clothed with gladness. Verse 12, to the end that my glory may sing praise to you and not be silent. O Lord, my God, I'll give thanks to you forever. So rise up on your feet as we move on. Verse 12, we are told, to the end that my glory may sing praise to you and not be silent. O Lord, my God, I'll give thanks to you forever. Hallelujah. So let's stand up as we continue with worship. Then the Lord will bless you. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, mwaminifu
kila siku, kila siku, kila saa, mwaminifu wa kila siku, kila siku, kila saa, mwaminifu wa kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu wa kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Every day, in every hour, you are faithful, oh Lord. Every day, in every hour, you are faithful, oh Lord. Every day, every day, every hour, you are faithful, oh. Every day, every day, every hour, you are faithful, oh. Every day, every day, and every hour, you are faithful, oh. Kila siku, kila siku, na kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, na kila saa Bwana, wewe upo Bwana. Kila siku, na kila saa, Yahweh mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, Yahweh na kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Ametenda, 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 tena ametenda, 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 ametenda,
ametenda tena, ametenda, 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 ametenda tena, ametenda, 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 Yahweh amefanya, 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 tena amefanya, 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 tena amefanya, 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 Yahweh tena ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Amefanya, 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 tena amefanya, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, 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 Yahweh amefanya, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, ametenda, ametenda,
Ngai rũcinĩ rũrũ, thaitha Ngai rũcinĩ rũrũ, nĩgetha Ngai atũiguĩre tha, tũthaithe Ngai ũyũ witũ, tũthaithe Ngai ũyũ waiganĩire irahĩro ritũ, rũcinĩ rũrũ tũmũthaithe, tũthaithe Ngai witũ nĩgetha atũiguĩre tha, tũthaithe Ngai witũ wa igũrũ nĩgetha atũiguĩre tha, thaithanĩrĩra ngoro yaku rũcinĩ rũrũ, thaithanĩrĩra meciria maku rũcinĩ rũrũ, thaithanĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai rũcinĩ rũrũ, thaithanĩrĩra mwĩrĩ waku rũcinĩ rũrũ, rũcinĩ rũrũ Ngai twagũtĩĩa, rũcinĩ rũrũ twakũgoca Ngai, waiganu wa irahĩro ritũ Mwathani, we nĩwe Ngai irahĩro ritũ rũcinĩ rũrũ, nĩguo kiugo gĩaku kĩaiga rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩkĩo twagũthaitha rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, ũtũririkane Ngai, ũtũririkane Mwathani Ngai, Jehova nĩ tondũ we wĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, tũhotanĩre Ngai, tũrũĩre Mwathani, tũiguĩre tha Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩamũre, tũiguĩre tha Ngai wĩ kũu igũrũ mũno Mwathani, nĩ tondũ ithuĩ twĩ mahiga me muoyo, Ngai witũ nĩwe tũragoca, Ngai witũ nĩwe tũrambararia, Ngai witũ nĩwe tũratĩĩa, Ngai witũ nĩwe tũreta, Ngai witũ nĩwe tũraithaitha, we nĩwe Ngai witũ rĩerĩro ritũ, we nĩwe Mwathani rĩũrĩro ritũ, we nĩwe hinya witũ Ngai, tũgũthaitha rũcinĩ rũrũ Ngai, ũtũiguĩre tha Ngai, ũtũiguĩre tha Mwathani, ũiguĩre kĩgongona gĩaku tha, ũiguĩre athuri tha Ngai, ũiguĩre atumia tha, ũiguĩre anake tha Ngai, ũiguĩre airĩtu tha Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũiguĩre tũhe tũriri tha, na tũirĩtu tũriri tha Ngai, tũiguĩre tha Ngai wa matu-inĩ, tũiguĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mahũra mothe ma Misiri Ngai, ndũgetĩkĩre gũtũhũra namo, ndũgetĩkĩre gũtũkurumania Ngai, ndũgetĩkĩre Ngai gũtũhũra mbara iria wahũrire Misiri, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, nĩ tondũ wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga Ngai, twagwĩta Ngai rũcinĩ rũrũ, twagwĩta rũcinĩ rũrũ Ngai, Ngai witũ wa matu-inĩ, ũtũiguĩre tha, ũtũiguĩre tha, ũtũiguĩre tha, ũtũiguĩre tha, ũtũiguĩre tha, ũtũiguĩre tha, tũririkane, tũririkane Ngai wa igũrũ, ũtũiguĩre tha, Jesũ tũiguĩre tha, ũratũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, ũratũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ Ngai, ũratũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ Jesũ Kristo, nĩgetha tũkona muoyo, nĩgetha tũkona muoyo, rũcinĩ rũrũ Ngai, tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, ũgũthaithatũ, ũgũthaithatũ, ũgwĩte Ngai, ũgũkaĩra Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe rĩũrĩro ritũ, nĩwe rĩũrĩro ritũ Ngai, nĩwe hinya witũ, nĩwe thayũ witũ, nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe ũtũũria witũ, tũgũthaitha rũcinĩ rũrũ, tũgũthaitha rũcinĩ rũrũ, ũtũiguĩre tha Ngai, ũtũiguĩre tha Mwathani, ũtũririkane, ũtũhonie mĩrimũ itũ, ũtũiguĩre tha Ngai, ũtũririkane Jehova, ũtũiguĩre tha Mwathani, ũtũririkane kĩgongona, ũtũiguĩre tha Jesũ mũrũ wa Ngai, gatũrũmeka Ngai, thakame yaku Jesũ Kristo, nĩtũiganĩte tũhonie, thakame yaku Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩ igũrũ mũno, nĩtũiguĩre tha, nĩtũhonie mĩrimũ itũ, nĩtũhonie mĩrimũ ĩrĩa tũrwarĩte, mĩrimũ ya nda tũhonie, mĩrimũ ya kũrĩo nĩ mũtwe tũhonie, mĩrimũ ya arthritis tũhonie, mĩrimũ ya kanca tũhonie, nĩ tondũ wewe Ngai ndũgetĩkĩre gũtũhũra Mwathani, ndũgetĩkĩre gũtũkurumania, ndũgetĩkĩre gũtũnina Ngai, Jehova Ngai tuo mahiga maku, tuo ithanwa rĩaku, tuo mathanwa maku Ngai, rũcinĩ rũrũ Ngai, tũgũtungatĩre kĩgongona-inĩ gĩaku, tũgũthaithagie kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkũrutĩre wĩra Ngai ihinda rĩrĩ Ngai, rĩtigarĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha waku, wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha waku, we nĩwe twathathagia Ngai, we nĩwe twagoca, we nĩwe twambararia Ngai, we nĩwe twatũgĩria, we nĩwe tworereria Ngai, ndathaithanĩrĩra athuri aya Ngai, ndathaithanĩrĩra atumia Mwathani, ndathaithanĩrĩra anake a Mwathani, anake aitũ ndĩramathaithanĩrĩra kũrĩ we, airĩtu aitũ ndĩramathaithanĩrĩra kũrĩ we, Jehova Ngai athuri aitũ Mwathani, ndĩramathaithanĩrĩra kũrĩ we, atumia aitũ ndĩramathaithanĩrĩra kũrĩ we, ciana citũ Ngai ndĩrathaithanĩrĩra kũrĩ we, Ngai tũratũũraga muoyo, Ngai tũratũũraga muoyo, tũiguĩre tha rũcinĩ rũrũ, tũiguĩre tha rũcinĩ rũrũ, iguĩra kĩgongona gĩaku tha, iguĩra kĩgongona gĩaku tha Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũkĩhonokie Mwathani, Jehova Ngai ndũgetĩkĩre, ũyũke kũgararia igongona iria ingĩ ũkũgararia, Ngai witũ ndũgetĩkĩre kũgararia kĩgongona gĩaku, kĩgongona gĩaku kĩiguĩre tha, kĩgongona gĩaku kĩiguĩre tha,
kĩgongona gĩa Thiofila Church Mwathani, kĩiguĩre tha Ngai, kĩiguĩre tha Mwathani, kĩhotanĩre Ngai, kĩrũĩre rũciinĩ rũrũ, kĩhotanĩre rũciinĩ rũrũ, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai Mwathani, tũgũthaitha rũciinĩ rũrũ, tũgũthaitha rũciinĩ rũrũ, ũtũiguĩre tha, ũtũiguĩre tha, ũtũririkane Mwathani, ũtũhonokie Ngai, ũtũiguĩre tha Mwathani, ũtũiguĩre tha Mwathani, iguĩra anake tha Ngai, iguĩra anake tha Mwathani, iguĩra airĩtu tha Mwathani, atumia maiguĩre tha, athuri maiguĩre tha, akĩgongona gĩkĩ Ngai, tũgũthaitha rũciinĩ rũrũ tu Mwathani, wĩtĩkĩre tu Mwathani kũigua mahoya maitũ, wĩtĩkĩre kũigua mathaithana maitũ Mwathani, nĩtwehera mehia maitũ, nĩtwehera mehia maitũ, nĩtwehera mehia maitũ, nĩtwehera mehia maitũ, Ngai witũ tũiguĩre tha, nĩtwehera tu Mwathani, ũtũkinyĩrie tu tha ciaku, ũtũkinyĩrie ũtugi waku, ũtũkinyĩrie wendo waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twetigithũkanie na mwĩtĩĩo, twetigithũkanie Ngai na kwĩyambararia, twetigithũkanie na ũũru wothe wa thĩ, twetigithũkanie na mĩbango yothe ya gũkũ thĩ, Jehova Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku Mwathani, twetigithũkanie ũũru wothe wa thĩ, twetigithũkanie na mahĩtia mothe ma thĩ, twetigithũkanie na mehia maitũ, twetigithũkanie na maũru maitũ Mwathani, tũgũthaitha tu Mwathani, tũgũthaitha Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa igũrũ mũno, ũtũiguĩre tha rũciinĩ rũrũ Ngai, ũtũiguĩre tha rũciinĩ rũrũ Mwathani, nĩgetha Ngai wega waku ũtũkinyĩrĩre, wendo waku Mwathani ũtũkinyĩrĩre, wega waku ũtũigĩre Ngai, tũgũthaitha rũciinĩ rũrũ Ngai, tũgũthaitha rũciinĩ rũrũ Mwathani, ũtũiguĩre tha Ngai, ũtũiguĩre tha Mwathani, ũtũhonokie ũũru-inĩ wothe, ũtũhonokie mĩtino-inĩ yothe Ngai, ikuũ-inĩ ciothe iharĩire nĩ Saitani, twetigithũkanie nacio rũciinĩ rũrũ Ngai, tũgũthaitha rũciinĩ rũrũ Ngai, tũgũtĩĩa rũciinĩ rũrũ Mwathani, tũtigithũkanie Ngai na mĩario yothe yarĩtio mĩũru, maũndũ marĩa mothe tũiguĩte, tũtigithũkanie namo moru, maũndũ marĩa Mwathani tuonete Ngai matagũteithagia, tũtigithũkanie namo rũciinĩ rũrũ, tũkũgocithie na tha, tũkũgocithie na gĩkeno, tũkũgocithie Ngai rũthingu na ũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tũgũtĩĩa rũciinĩ rũrũ Ngai, twakwamaria rũciinĩ rũrũ Ngai, tũgũtĩĩa rũciinĩ rũrũ Ngai, twakũrereire tũgũkumia mũno, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na kĩgongona gĩaku, wĩ Ngai Mwathani, kiugo gĩaku reke gĩtũtongoragie, kiugo gĩaku reke gĩtũtongoragie, gĩtũtongoragie nĩwe Ngai, gĩtũtongoragie nĩwe Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tũgũtĩĩa rũciinĩ rũrũ Ngai, twakwamaria rũciinĩ rũrũ, tũgũkumia rũciinĩ rũrũ Ngai, twakwĩhokera mĩĩrĩ itũ, twakwĩhokera ũtungata ũyũ Mwathani, twakwĩhokera kĩgongona gĩkĩ, twakwĩhokera ngomora ndungata cia wĩra waku Mwathani, Pastor Ruth njokie moko-inĩ maku, ndamũthaitha na kũrĩa Mwathani, ndamwĩtĩria gĩkeno gĩaku, ndamwĩtĩria ũgitĩri waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Pastor arie moko-inĩ maku, ndamwĩtĩria hinya waku, ndamwĩtĩria ũhoti waku Ngai, Pastor wainaine moko-inĩ maku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Pastor mangĩrĩtie moko-inĩ maku, ndamũthaitha na kũrĩa Ngai, ici nĩ ngomora ndungata ciaku Mwathani, Ngai witũ ũramateithia, Ngai witũ ũramarũĩrĩra, ũramaitha arĩa matangĩonekana, akĩminja John gĩthirĩ Mwathani, ndamũthaitha na kũrĩa, ndamũthaitha na kũrĩa, ndamwĩtĩria hinya waku, ndamwĩtĩria hinya waku, mũrũĩrĩre Ngai, mũgitĩre Mwathani, mũmenyerere Ngai, mũhonokie Mwathani, mũiga arĩa atangĩkinyĩrĩka, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai na mũtheru, nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai, twetiganĩria na kũrĩa Mwathani, twagwĩta Ngai witũ, twagwĩta Baba witũ, awa tũiguĩre tha, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa igũrũ mũno, twahoya tuo tuonekanĩre rũciinĩ rũrũ Ngai, nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtongoria ta waku. Sifu Bwana daima, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima.
Mwathani arogocwo Ngai akumio mwina thayo wa Ngai na niĩ ndĩ na thayo wa Ngai nĩkũhonokio nĩ ithe witũ Ngai ngakĩmũtua mũiraho wa ũtungata na ũtugi-inĩ wake thĩinĩ wakwa Jesu na thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Nĩ ihinda rĩega rĩa ũtungata, nĩ ihinda rĩega rĩa mathaithana na twĩranaga nĩ kenyũ na gaka na karĩa gagathondeka mbura ya marurumĩ. Nĩ tondũ rĩrĩa wetirwo nĩ muoyo wetĩirwo, rĩrĩa wetirwo koguo tũikaraga tũkĩheanaga hinya, tũkĩheanaga tha cia rũgendo na tũgĩtagio ũtugi mũingĩ na riri wa Ngai. Koguo ingĩrũgama mũno ti kuga Ngai kana ingĩtinda ngĩaria nĩ harabatarania ũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ harabatarania o ta ũrĩa mwĩrĩ nĩgetha ũgĩe na health
no nginya ũbataranie protein, carbohydrate, calcium, icio ciothe nĩ irabatarania, na tondũ kĩgongona kĩa Ngai indo icio ciothe gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, nĩkĩo twendaga kũigua o mũndũ kĩrĩa Ngai amũhete nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ tũthiĩte wega, nĩ tũtungatĩtwo wega kuma rĩrĩa mahoya mambirie kĩroko, kuma rĩrĩa ũtungata wambirie kĩroko nĩ tũtungatĩtwo wega nĩ atumia na Pastor Danson aingĩra na athuri nao magĩcokera twatwarwo nĩ Samueli, nĩ tũthiĩte wega, noguo nĩguo mũbango wa Ngai. Koguo nĩ wega tũkagayanaga kĩndũ na kĩndũ, mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha ũtungata wa Ngai ũtuĩke complete. Nĩ wega tũgeciragia ũhoro wa Ngai mũno makĩria, tũgeciragia kĩrĩa kĩngĩtũma twage gũkorwo tũkiuma nja-inĩ cia Ngai, tũikarage twĩ mũbango-inĩ wa Ngai, tũkarĩithia mĩthiĩre itũ, ciugo citũ, mĩkĩre itũ ya maũndũ. Niĩ nĩ ndaigua kiugo, nĩ nyendaga gũthingata kiugo-inĩ kĩu, kana nĩ nyendaga gĩtũmi gĩa gũtũma njigue. Rĩrĩa twĩrĩga Sunday gũkũ, Bishop nĩ ahoire na agĩtũkũmbĩra roho wa huko. Ndageria gwĩcũrania roho wa huko, ndĩkahũra na ũtungata na roho wa huko. Nĩ nyendaga gũikara ndaigua kiugo, tweragwo he gĩtũmi gĩa gũtũma ũigue, wona wĩna gĩtũmi gĩa gũtũma ũigue, ngakĩĩta kamũcemanio, o ũguo noguo ndĩrenda nawe wĩte kamũcemanio, ũrie huko na ũtungata na kũgoca Ngai na kwambararia Ngai irokĩra ha. Ithuothe nĩ tũhandaga, ndigwĩciria kwĩ mũndũ utaimĩte gĩcagi, ona ũrĩa utaimĩte gĩcagi ũrereirwo taũni nĩ athiaga gĩcagi, na nĩ tuonaga kwana kĩhandwo. Na roho ũcio rĩrĩa wacema mũgũnda ndwendaga kũmenya ũnogete nginya rĩ, ũhũthĩrĩte kĩ, ũtigĩtie kĩ, ona ũhandĩte kĩ. Wethecereria thĩinĩ wa mũmera ũtigaga, womia, wahoha na wahukia. Mwathani agocwo. Ngakĩĩta mũcemanio ngorio ũtungata-inĩ wa Ngai, roho wa huko rĩ, harĩ niĩ kana harĩ mũthuri kana harĩ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩkĩ kĩu? Ngakiuga nĩ wega andũ a Ngai twĩtuĩrie mĩthiĩre itũ, mĩarĩrie itũ ya maũndũ, mĩkĩre itũ ya maũndũ. Nĩ tondũ ũngĩigua roho mũtheru wa Ngai akĩaria, wĩkuo kana nĩ ũrĩũka. Mwĩtĩkanie na niĩ, wĩkuo kana nĩ ũrĩka thĩa? Nĩ ũrĩũka. Koguo nĩ wega mũndũ erĩithie mĩthiĩre yake, ndũgakorwo wĩ huko ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, ndũgakorwo wĩna roho wa ũhuko thĩinĩ wa kũgoca Ngai, thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ndũgakorwo wĩna ũhuko thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai. Ũtungata wa Ngai, andũ a Ngai magatũra marĩraga, magatũra macayaga, nĩ tondũ wa roho wĩ thĩinĩ waku, wagĩte kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Mwathani agocwo. Ndĩraiga ũguo nĩ tondũ tũrĩ andũ, mũndũ ikaraga akĩonaga, mũndũ ũiguaga, mũndũ ũtuaga matua o ũrĩa angĩenda. Nĩ wega matua marĩa tũratua, tũgatua marĩa maimanĩte na roho wa Ngai na tũteithĩtio nĩ roho wa Ngai. Ndageria gwĩciria, ndĩraigua ũndũ ũcio ndingĩhota gũkira. Nĩ wega tondũ twĩna iguo, ũkaigua twĩna gĩtũmi gĩa gũtũma ũigue, nĩgetha ũtungata wa Ngai ũtuĩke wa gũcangarara, ũtuĩke wa kũrura. No nginya mũndũ eĩte kamũcemanio, niĩ no ũtungata wa Ngai rĩ, nĩ kũmia nyũmagia, kana nĩ kũhukia hukagia, kana nĩ kuongerithia nyongerithagia ũtungata-inĩ wa Ngai. Kwa gũkorwo ndacema kana tũikaranie na Samueli, ndĩmũikagĩria roho wa huko. Samueli ũrokaga kanitha, ndangĩũka kanitha. Samueli ũratungataga na athuri, nĩ tondũ wa roho ũrĩa ndamũikĩirie wa ũhuko, arona athuri tarĩ thũ ciake. Mwathani agocwo. Yes, waingĩra kũrĩ atumia, mũtumia acemwo kana mũtumia atĩkĩra roho ũcio ũingĩre thĩinĩ wake, kĩũngano-inĩ gĩa atumia, ũragia nake ciarĩ nĩkĩ gĩkĩ atindaga akĩra andũ, nĩ mĩbango ĩno ĩrĩkũ mũtindaga mũgĩbanga? Koguo no wega o mũndũ eĩte kamũcemanio nĩ tondũ wa Ngai, na tondũ twaiga ũtungata ũyũ wĩna maũndũ maingĩ ũrĩa Ngai agũteithĩtie. Twaiguire atĩ mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ, ũrehe rũkũ rwaku na niĩ ndehe wakwa, tũthegeithie mwaki ũyũ nyũngũ-ĩhie, ciana cia Ngai irie. Mwathani agocwo. Koguo tũikare tũgĩkũranaga mahinda na mathaa. Waigua kiugo, ndakwĩra nĩ ndathĩnĩkire mũno ngĩũria roho wa huko na kĩgongona rĩ, ũrokĩra kũ? Ndeithĩtie nĩ roho mũtheru wa Ngai, wĩkuo kana nĩ ũrĩũka.
koguo ni wega andũ Ngai tũikare tũgwatĩtie matawa nigetha rĩrĩa woka ũgatuĩka wa gũkũrana ũgakũranaga njĩra cia mwĩki naĩ na nigetha ũtungata wa Ngai. Wona twemenyerera mĩthiĩre itũ, mĩarĩrie itũ ya maũndũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ, ũtungata ũyũ wa Ngai nĩ kũhũtha. Pastor Lucy ahunjire iga thieya na mũhũthia na mathangania nĩ thigari cia ngoma. Twagũkorwo twĩna thieya na mathangania na mũhũthia na ndũramenya, no tũtũre ũtungata wa Ngai ũcokete na thutha. Arwaru makĩhoerwo Sunday ĩno nĩ ũraimĩra, Sunday ĩno ĩngĩ makĩhoerwo nĩ ũraimĩra. Na tũrainire rwĩmbo tũraiga roho ndaheanaga roho gacunjĩ. Mwathani agocwo. Tũrainire rwĩmbo Ngai ndaheanaga roho gacunjĩ. Koguo watua gwĩtĩkia wĩtĩkie nĩ wahona. Mũraika ũcio waikũrũkio atĩ nĩ mũthenya wa ũhonio rĩrĩa ndungata Ngai ĩrĩa kũhoyanĩra nĩ ahoyanĩire Sunday. Gwĩtĩkia gwaku nĩ gũgũtũma wĩke atĩa? Ũhone. Rekei twambararie wĩtĩkio andũ a Ngai. Rekei twambararagie wĩtĩkio na waigua ũkamenya nĩ gũtũmia gwĩka atĩa. No ti kuga Sunday andũ arĩa mena mathĩna Sunday makĩhoerwo. Rekei tũgimare kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũgimare ngoro-inĩ citũ, tũgimare wĩtĩkio-inĩ na nĩgetha tũhote gũtungata Ngai. Nĩ tũrathiĩ wega andũ a Ngai? Rekei tũikarage tũkĩrutanaga kĩrĩa mũndũ enakĩo. Ndakwĩra warehe rũkũ rwaku na niĩ ndehe rwakwa, mwaki ũyũ ndũkahora. No ndoka ndaitĩrĩria maĩ, mwaki ũgũtũra tũgakĩ ndogo. Mũreke tũtungate Ngai tũtarĩ na ũndũ ũngĩ, na nĩgetha Roho Mũtheru acaria ũhuko kanitha-inĩ ũkaga. Ndiĩ nĩ thĩinĩ wakwa kana nĩ thĩinĩ waku, o mũndũ ete kamũcemanio amenye ciugo iria twaragia na ciamani nĩ cia kũhukia kana nĩ cia gũkũria ũtungata ũyũ. Iria twaragia na ciarĩ ndĩrĩ nĩ kũrĩmĩra tũrĩmagĩra ũtungata ũyũ kana nĩ kũhukia tũhukagia. Mwathani agocwo. Rekei tũikare tũgwatĩtie matawa ma ngoro citũ na nĩgetha Ngai wa mũrathime. Na tondũ ndikwenda gũthiĩ mũno, ndikwenda kũrĩa mahinda nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai na ndikũheana kiugo, no ũguo nĩguo Ngai akwendete njuge. Na nĩ tondũ wa mathaithana ma ngoro, nĩ tondũ wa ngoro citũ tũgĩkũma roho ũngĩkorwo ũgĩcema ũtakũmenya kana gwĩtaũkwo, na tondũ nĩ tũrenda andũ mahutie niĩ wendi wakwa nĩ rĩrĩa tũrarũgama mũndũ akahutia gacunjĩ, ũrĩa ũngĩ akahutia, nĩgetha tũthiĩ wega. Rekei tũrũgame nĩgetha twĩthaithanĩre ngoro citũ kũrĩa tũngĩkorwo tũnyitĩtwo kana tũtahĩtwo tũtekũmenya, tũine rwĩmbo na tũcoke tũkĩina rwĩmbo kana tũkĩima nyĩmbo. Ndĩramwĩra waigua ũkamenya wĩna gĩtũmi gĩa kũina. Pastor Wainaina nĩ aratũhunjĩirie aratwĩra ũkĩina rwĩmbo ũmenye rũtikanagũcirithie. Koguo rwĩmbo rũrĩa tũkũina rumĩte ngoro, na nĩgetha Ngai eke ũndũ, na nĩgetha Ngai eke magegania make kũrĩa kũngĩkorwo kũmĩte. Ngai nĩ acokagia ũruru nĩ tondũ wa wendo wake. Ndĩrenda tũthiĩ rwĩmbo rwa kĩroho ngũhũpu mũtirĩ mũndũ ũtarĩ 343 kũraiga ona kwĩna ihoru. Nĩma twĩna maũndũ maingĩ, ngoro citũ no cithi ciũrwo nĩ hinya, no nĩ twagĩũka tondũ Mwathani nĩ atũtuire amũthaithi. Mwathani agocwo. Nĩ wega kwĩna ihoru, tũngiuga gũtirĩ na ihoru no tũhenanirie, tondũ rĩrĩa wakinya werorera thĩ, wathikĩrĩria wĩ mũthigari kana wĩ mũtirĩri bũrũri, ũkaigua bũrũri nĩ ũnyitirwo mĩgwate, kwĩna ihoru. Nĩguo andũ a Ngai? Yes, no nginya tũikare twĩiguĩte na tũkĩgwatagia matawa maitũ, tũine rwĩmbo rũrũ kuma ngoro-inĩ citũ, na nĩgetha rũtũtware mathaithaya-inĩ, na Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke wega. Nĩtuonire ona kwĩihoru no ndagĩũkai, ona njiyũrĩtwo nĩ kĩeha, nĩ njũĩ harĩa ũnjigĩte, nĩo mũgũthaithio njiguai. Ona kwĩihoru no ndagĩũkai, ona njiyũrĩtwo nĩ kĩeha, nĩ njũĩ harĩa ũnjigĩte, nĩo mũgũthaithio njiguai. Kĩeha na ihoru cia njiyũrai, ndacũthĩrĩria wĩra waku.
oririkane mũrũguo acokerera mũndũ thĩ ũringwo nĩ tha ciaku Mũrungu ndũkarekereria mwakano mũndũ wa thĩno wa methaia ũmagĩra na mwĩro ndũgatindĩrĩre matirũka ona ndũkaro mũndũ wa thĩno wa methaia egũmagĩra na mwĩro ndũgatindĩrĩre matirũka ona ndũkaro wĩ mũrĩithi wa rũru rwaku wĩ mwaki mwĩgunjĩ wa ciana ndĩgũkorwo ikĩo nja nĩũmenyaga ona igĩtũ wĩ mũrĩithi wa rũru rwaku wĩ mwaki mwĩgunjĩ wa ciana ndĩgũkorwo nja nĩũmenyaga ona igĩtũ yone nĩ aya mahoreire ometereire kiugo gĩaku magũtegeire matũkĩmerei o ũrĩa wendo yone nĩ aya mahoreire ometereire kiugo gĩaku magũtegeire matũkĩmerei ũrĩa wendo ni kĩigua ũrĩa matũmũka maiga mamararĩtie moko mao makwarĩire ciao kĩmahei kĩrĩa kĩonaki matoka maina ndũ ciao irĩ no gũkũgathĩrĩria nĩũndũ wa gwĩtĩka wa mendĩka na wa momi mabagĩtũrĩa kumuthaga nĩwe kagĩa thayũ nĩgetha mothiũ mao monana mũndũ wa abagĩtũrĩa kumuthaga agĩkĩwe kagĩa thayũ nĩgetha mothiũ mao monana mũndũ wa macoka maina ndũ ciao rĩu no gũkũgathĩrĩria nĩũndũ wa gwĩtĩka wa mendĩka na wa momĩrĩ nĩmacoka maina ndũ ciao rĩu no gũkũgathĩrĩria nĩũndũ wa gwĩtĩka wa mendĩka na wa momĩrĩ abagĩtũrĩa kumuthaga ĩkĩwe kagĩa thayũ nĩgetha mothiũ mũndũ wawe ona kũiyoru no ndagĩũka ajiũrĩtwo nĩ kĩeha nĩnjũĩ harĩa ũnjigĩte no mũgũthaithie na iyoru cianjiyũra waku ũrĩa kugĩire o nĩ mwĩki na
wa ciugo ciake, na nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai rĩrĩa kwaria na rĩrĩa kũtungata kĩgongona-inĩ, tũkoyaga ciugo cio na ũritũ na ukuma ũriko-inĩ wa ngoro citũ thĩiniĩ. Twaneka maũndũ tũgakorwo twĩna roho wa ũhuko thĩinĩ wa kĩgongona. Mũthamaki twanaria ciugo tũgatũma ũtungata waku ũcoke na thutha. No mũthamaki ona kwĩna ihoru nĩ twagĩũka nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩtia gũthaithi. Ũtũitĩrĩirie maguta mũthamaki nĩgetha tũhunjanĩrie ũhoro ũrĩa mwega Baba. Twĩ kĩgongona-inĩ mũthamaki tũhoya kũrekerwo nĩwe Baba. Twahoya gũtherio nĩwe mũthamaki nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte Baba. Makomia ũtungata waku mũthamaki kana magatũma ũtungata waku ũge ũtũcambicũre. Ngai wakwa na mwathani wakwa wacũthĩrĩria mũndũ thĩ Ngai-rĩ, ndũringwo nĩ tha ciaku Mũrungu, ndũkarekereria mwakano. Nĩ tũrũgamĩte ithenya rĩa kũhera mũthamaki tũrĩ athuri ona tũrĩ atumia mũthamaki na tũrĩ atungatĩri Baba. Tũiguĩre tha ũtũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Roho waku nĩwe watũtigaire arĩwe mũtũteithia mũthamaki, na rĩrĩa kiugo gĩaku gĩkwario kana rĩrĩa ũtungata gũtungatwo kĩgongona-inĩ twagũkorwo tũkĩoya na ũhũthũ mũthamaki wĩ riri. No kuma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa na mwathani wakwa-rĩ, ringwo nĩ tha ciaku, ndũkarekereria mwakano, ndũkarekereria mwanangĩko mũthamaki nĩ tondũ wa mehia maitũ. Ithuĩ watũtuire agũthaithi mũthamaki-rĩ, tũtigakorwo nĩ ithuĩ tũracokia ũtungata ona thutha. Gĩtũiguĩre tha na ũtũririkane mũno makĩria Baba. Mũtugo waku Ngai-rĩ, nĩ gũthuria ũthuraga mũthamaki na ũkamũra. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Wonete nĩ kwagĩrĩire tũrũgame ithenya-inĩ Baba. Nake tondũ mũcukani aikaraga gĩcangacangaga akĩcaria gĩa gũthũkia kana gĩa kũhukia mũthamaki, Roho wa Nesema thĩinĩ wa ngoro citũ na meciria maitũ, tũrĩ athuri tũrĩ atumia tũrĩ anake na airĩtu Ngai, tũkĩaria maũndũ mũthamaki tũtoĩ nĩ kũhukia tũrahukia, tũtekũmenya nĩ roho waku ũratũthamakĩra mũthamaki. No mũthenya wa ũmũthĩ Baba-rĩ, nĩ twaina ndu citũ mũthamaki, rĩu no gũkwambararia tũrakwambararia nĩ tondũ twĩraga tũngĩrire na mũthamaki tũngĩturia ndu twĩrire-rĩ, nĩ ũtuohagĩra Baba. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho nĩ kĩama gĩkĩ Ngai wĩkĩte gĩa thayũ. Tũria kĩgongona gĩaku na wendo na ngwatanĩro ya mahatera itherũ mũthamaki. Mũthutũkanio mũthamaki Baba-rĩ, thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku na thĩinĩ wa ndungata ciaku Ngai-rĩ, ndũkanareke ũthamake thĩinĩ wa ũtungata ũyũ. Nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Nĩ wega mũthamaki nĩ tuonaga kamweke, nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa ona tũkamenyithia ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ Ngai. Ũgatwĩra tũikare twĩiguĩte Baba, nĩ tondũ twaikara tũkomete toro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩ, nĩ tũgũtuĩka kũhobanĩrio na thĩ gĩthira. Ngai wakwa na mwathani wakwa-rĩ, kĩama gĩkĩ wĩkĩte gĩa thayũ-rĩ, tũrĩ ũkĩgitĩire mũthamaki gũtũgomithania thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai-rĩ, tũrĩ ũgitĩire ũtungata ũyũ Ngai, ndũkanathũkio nĩ thuthi kana memenyi. Na weka na ũguo mũthamaki ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Thiĩ na mbere na gũtũrathima Baba, thiĩ na mbere na gũtwĩka wega, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuhũrĩre Jesũ itũrũhe na tũkĩre na igũrũ arĩa maikarĩte thĩ. Twĩharĩrĩrie tondũ kiugo gĩothe kĩaragio nĩ tondũ nĩ gĩgoka kana kĩho kana nĩ gĩgũka. Ngaigua rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ o mũndũ handũ hake tũregane na roho ũcio, roho wa huko, tũrangĩrĩrie, tũnyugute, tũikie irima rĩtarĩ gĩturi na tũcoke tũcir na thakame ya Jesũ Kristo, tũhinge mũrango ũcio, injiri ya Jesũ ĩthiĩ na mbere. Nĩ wĩharĩrĩirie? O mũndũ nĩ atumũre kanua gake aregane na roho wa ũhuko ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Twaigua atĩ kĩndũ kĩrĩagĩrwo na thĩ gĩkahoha na ndũramenya nĩkĩ kĩrakĩrĩa. Koguo twaya gũkorwo na ithuĩ maũndũ marĩa maratũrĩa tũtiramenya nĩkĩ. Tuhana o ta ũrĩa maandĩko moigaga atĩ ũrĩa Jesũ atwarirwo ta kagondu karĩa gagĩthi gũthĩnjwo gataramenya ũrĩa karathi gwĩka atĩa gwĩkwo. Haleluya. Reragana na roho wa huko. Roho wa huko ti wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twaregana na roho wa huko.
ihinda rĩrĩ rĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 7, twaregana na roho wa huko thĩinĩ witũ. Thĩinĩ wakwa nĩ ndaregana na roho ũcio. Ndũrĩ na mweke thĩinĩ wakwa, ndũrĩ na mweke thĩinĩ wa famĩlĩ yakwa, ndũrĩ na mweke thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Roho ũyũ ũkaga kũhukia na kũũmia, nĩ twaregana naguo na nĩ twaũkanyangĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaregana na roho ũyũ tondũ ũkaga wĩhithĩte, ũkaga ũtukũ, ndũngĩũka mũthenya. Twaregana na roho ũyũ wa gũthiĩ na ndumo gereire rungu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ, Roho Mũtheru. Anake matikũnyitwo nĩ roho ũyũ, nĩ twaregana naguo, ndũrĩ na kamweke. Athuri, roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa huko, twaregana naguo twĩ kĩgongona-inĩ, ndũrĩ na kamweke, nĩ twaregana naguo. Anake na airĩtu na ciana nini matikũgenderwo ũtukũ na roho wa kwĩhitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho ũyũ twaũnyita twĩ ngwatanĩro, twawaikia irima rĩtarĩ gĩturi, twacir na thakame ya Jesu Kristo, na twaiga ithuĩ tũgũtũũra tũrirũkĩte ta maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 1. Tũrĩciaraga maciaro hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ tũhandĩtwo hakuhĩ na hũgũrũrũ cia maaĩ. Ngai tũiguĩre tha no tũteithie, tondũ nĩ twatumũra na tũnua twitũ na twaiga tũtikwenda roho ũyũ, nĩ twaũrega biũ meciria-inĩ maitũ, maroho-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ. Twaregana na roho ũyũ twĩ ngwatanĩro. Roho ũyũ ndũgoke gũtũthũkĩria maũndũ maitũ, nĩ tondũ nĩ tũreganĩte naguo. Twaũregana naguo biũ, twarika Jesu Kristo, Roho wake Mũtheru oke aikare thĩinĩ witũ, atũtaware na atũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho. Kei tuoe moko maitũ na igũrũ, na ũrĩa wĩikarĩte thĩ okĩre. Mũndũ ũrĩa wĩikarĩte thĩ okĩre. Ngai waigire ũrĩa tũgakũhoera mbere-inĩ yaku nĩ ũkawũigua. Tũkũhoyagĩra maingĩ tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ na nĩ ũtũiguaga, tondũ nĩ tũrĩ na mũtũnyitĩrĩri ũrĩa tũnyitagĩra na nĩwe Bishop John Gĩthirĩ. Na twaregana na roho ũyũ twĩ ngwatanĩro, twaiga ũyũ ti mweke witũ, twaiga roho ũyũ ti wa mĩciĩ itũ, roho ũyũ ti wa kanitha witũ, roho ũyũ ti wa mĩĩrĩ itũ, tũgũgũtungata tũrĩ agima Ngai. Roho ũyũ ndũgũka gũtwagithia hinya wa mwĩrĩ, nĩ twaregana naguo, na twaregana naguo twĩ ngwatanĩro. Twaũnyita na twawĩikia irima rĩtarĩ gĩturi, na twacir na thakame ya Jesu Kristo. Wambatagĩrĩre ũgĩikũrũkagĩrĩra kũu, tondũ nĩguo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 20. Weterere mĩhũmũ ya Mwathani yũke ũnine. Na mũrango ũcio twaũhinga tuoete moko na igũrũ. Twaiga gũtirĩ mweke kana njĩra kana kĩhingo kana mũrango ũkuona gwa kũgera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho. Gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũnduta mũtondũ-inĩ wa mehia itangĩahotire kwĩrutania kana ndutwo nĩ mũrata. Gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũnduta mũtondũ-inĩ wa mehia itangĩahotire kwĩrutania kana ndutwo nĩ mũrata. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũkũruta mũtondo-inĩ wa ngarari cia kũmũkararia. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũkũruta mũtondo-inĩ wa kwaga gwĩtĩkia. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ mũtondo-inĩ ũrĩa wothe akũrutĩte harĩ guo, agakũrehe ũthĩnjĩri-inĩ wake,
rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũtungata wa ũthĩnjĩri ũthiĩ na mbere. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ gũkũruta mũtondo-inĩ na gũkũhe ndungata yake ũkĩgwetaga marĩtwa make mbere-inĩ ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ. Gĩtũmi kĩa ngũgoce rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnduta mũtondo-inĩ. Mũtondo itangĩarutirwo nĩ aciari kana arata. Mũtondo itiangĩahotire kwĩruta niĩ mwenyewe. Mũtondo wandutire kĩgongona kĩa ma gĩa kwaga ngarari na kiugo gĩaku, gĩa kwaga ngarari na ũthĩnjĩri waku. Mũtondo wa mehia ũtangĩhota gũtarĩrĩka ũrĩa ũndutĩte thĩinĩ waguo, na ũmũthĩ ũndũgamĩte kĩgongona-inĩ. Ndĩna gwĩtĩkia kũingĩ atĩ Ngai nĩ ũkũrekereria ũthĩnjĩri wa hinya ũrĩa ũkũhotanĩra Mwathani hamwe na bamĩrĩ yakwa na kanitha waku, ũrĩa ũgũtũkinyia nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũretĩkanĩria ũguo Mwathani, tũkĩgwetaga ndungata yaku Bishop John Gethire na rĩtwa. Mũrĩithie ũmũgitĩre na ũmũmenyerere, ũmwĩke maũndũ mega na ma ũtugi rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Nowe kuga koimbũra gũkũ ndarĩ na inda nĩekwambata matu-inĩ, ambate na arĩa atheru na arĩa ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesũ. Haleluya, haleluya, Mwathani tũũmbe riiri waku. Haleluya, Mwathani tũthathage tũũmbe riiri waku. Gwĩthambia nguo ya ngoro mũikania akuĩ na matawa makanio, na taibu cia rĩa ritho gĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani tũthathage tũũmbe riiri waku. Haleluya, Mwathani tũthathage tũũmbe riiri waku. Marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira tambura. Woiyeia kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkuoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, haleluya, Mwathani tũthathage tũũmbe riiri waku. Haleluya, Mwathani tũthathage tũũmbe riiri waku. Mathangania na nganja na thĩera na mũthia nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrutei na roho tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũigua tha. Haleluya, haleluya, Mwathani tũthathage tũũmbe riiri waku. Haleluya, Mwathani tũthathage tũũmbe riiri waku. Mathangania na nganja na thĩera na mũthia nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrutei na roho tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũigua tha. Haleluya, haleluya, Mwathani tũthathage tũũmbe riiri waku. Haleluya, Mwathani tũthathage tũũmbe riiri waku. Marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira tambura. Woiyeia kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkuoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, haleluya, Mwathani tũthathage tũũmbe
riri waku. Haleluya Mwathani tũthathage tũmbe riri waku. Wĩthambia nguo ya ngoro mũikania kuĩ na matara makania. No taimu ciarĩa ritho agĩũka kũigĩra theru moime thĩna ya thĩna. Haleluya, haleluya tũthathage riri waku. Haleluya Mwathani tũthathage tũmbe riri waku. Wĩroe kuga koimbũra gũkũ ndarĩ na inda. Nĩkwambata matu-inĩ ambate narĩo theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesũ. Haleluya Mwathani tũthathage tũmbe riri waku. Haleluya Mwathani tũthathage tũmbe riri waku. Marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira tambũra. Oiya kĩrĩra kĩingĩ nĩgĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, haleluya Mwathani tũthathage tũmbe riri waku. Haleluya Mwathani tũthathage tũmbe riri waku. Wĩthambia nguo ya ngoro mũikania kuĩ na matawa makania. No taimu ciarĩa ritho agĩũka kũigĩra theru moime thĩna ya thĩna. Haleluya, haleluya Mwathani tũthathage tũmbe riri waku. Haleluya Mwathani tũthathage tũmbe riri waku. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩrore kana mbere yaku nĩ harĩ gĩtĩ gĩtarĩ gĩikarĩre. Tarora kana nĩ harĩ gĩtĩ gĩtarĩ gĩikarĩre. Wona ũmenye nĩ gĩaku nĩwe gĩetereire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre karibu sana thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na gũkũ twaragia ũhoro wa wendo. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa ambũĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa Ithe makarũmĩrĩra. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke nyina ũmwe na mũrerega ũmwe. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiaga mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩ mamuoya wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire
mwirwega na uge amen na ugeithie mundu ucio muriganitio mwire karibu sana Theophilus Church itura ria Njathaini na guku twaragia horo wa wendo na thayu na gukiririria tondu turi andu a muhiriga wa Jehova ndamuthaitha mukiriririe andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. ndamuthaitha mukiriririe Andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. wĩna mũtheru amũciarire Mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. ndamuthaitha mukiriririe Andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. haleluya nyita mundu ucio muriganitio guoko mwire we wi my brother we wi mwari wa maitu Bwana asifiwe sana tondu tuciarithanitio na njira ya kiro Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano Bwana asifiwe. Niĩ handi naigua handũ ha gwetwo step sister kana step brother nĩ ithuĩ ũmwe na nyina kĩ kana tiguo kiugo rwĩmbo rũroiga Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe ndamũthaitha mũkirĩrĩrie tuikare thĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩkorwo wĩna igongona rĩaku rĩa ngatho ndũhingĩrĩirio gũka kũruta, no kũhoya ngũhoya ũikarĩte thĩ ũguo ũkĩruta igongona rĩaku rĩa ngatho, na tũingĩre thĩinĩ wa Luka 7. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko maitũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ thengio Ngai nĩ gũtwĩhokera ũgima wa mwĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mawĩra ma kũruta, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera indo iria tuonaga kuma thigino-inĩ ĩyo tũgĩciruta nyũmba yaku ciamũkĩre, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Amen. Rehei magongona manyu ma ngatho. Roho nĩ etereirwo igũrũ nĩ anabii na araika na atumuo othe, na ithe wao Iburaimu tũgakena mũno mũno, twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ, bũrũri wa andũ arĩa atheru. Nĩ moririe gaturume nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori, nayo thĩ no ũhoreri, tũgakena mũno mũno, twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ, bũrũri wa
tondu wa wendani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru ronetereirwo igũrũ tũgakena mũno mũno rekei tũikare thĩ. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ, githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia na kũndũũria na kũnjiga wega. Inyuĩ mwĩna thayũ? Nĩ mũrairie mwaki? Mwĩna gĩkeno kĩa Ngai? Ngai ndakĩmũrathime mũno na gĩkeno kĩu gĩtikanathame ngoro-inĩ cianyu ona meciria-inĩ manyu. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa manyitĩrĩire wĩra wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ kuma rũcinĩ nginya haha tũkinyĩte. Itemi rĩothe ũnyitĩte nĩ harĩ na mũcara. Ngai witũ ti mũtunyani. Niĩ ndirĩ ndona Ngai andunyĩte wĩra ũrĩa ndutĩte. Na wĩra wa Ngai ũngenagia tondũ tutirengagwo pairs you one ona NSSF tutirĩhaga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai niĩ ndanjerithagĩria mũcara. Ũguo ndĩna wĩra wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie atĩ wĩra wake nĩ arĩhaga. Na Ngai witũ ti mũrĩa kĩ? Ngai witũ ndarĩaga ng'ũrũ. No ũyũ ũngĩrĩra Ngai ng'ũrũ nĩ gũthira ũgwĩka atĩa? Nĩ gũthira ũgwĩka atĩa? Nĩ gũthira ũgũthira. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa twanyitanĩire nao mũthenya wa Friday na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kũrĩa mwĩrutanagĩria gũtingĩirwo na gũtingĩnyararwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nowe gũtwĩka maũndũ mega na Ngai nowe kũhotana. Hallelujah. Ndetĩkia roho wa Ngai nĩ arutaga wĩra ũndũ ũmwe. Ngai akoretwo akĩnjarĩria na huko na ngakorwo nginya ngĩrĩirie huko mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ wekĩra ngoro yakwa hinya tondũ nĩ Daudi waririe akiuga ndingĩtũra nyũmba ĩmwe na roho wa ndĩrathi. Tũtingĩtũrania na roho wa ndĩra ndĩrathi. Mũndũ ndĩrathi nĩ mũndũ ũgwati. Mũndũ ndĩrathi nĩ mũndũ neciragia nĩ mũũgĩ mũno, neciragia nĩ mũcori mũno, no nĩ wĩra wa tũhũ. Ũguo nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na tũregane na roho wa huko. Bwana asifiwe sana. Huko ĩciragia ta ĩngĩthĩnia mũrĩmi, no ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩthĩnia mũrĩmi tondũ ndĩikaraga ĩtamenyekete kwĩ huko, na gũtikaraga gũtamenyekete kwĩ mĩmera ĩroma nĩ tondũ wa roho wa huko. Bwana asifiwe sana. Ona inyuĩ maũndũ marĩa manyu maroma nĩ tondũ wa huko, ndamacokia muoyo nĩ tondũ wa hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maũndũ marĩa mangĩkorwo makiumio ma kĩgongona kĩa Ngai nĩ tondũ wa roho ũyũ wa ndĩrathi, nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũhoyaga Ngai ũtũheaga na tũhoyaga Ngai ũcokagia mahoya. Mwathani arogocwo. Tũhoyaga Ngai ũtũiguaga na tũhoyaga Ngai twendete. Bwana asifiwe sana.
tera ucio muriganĩtie atĩrĩrĩ, nĩ ndamaka. Mwĩre nĩ ndamaka tondũ roho wa ndĩra thĩ ũingĩraga thĩinĩ wa mũndũ. Menyerera ndũkaingĩre thĩinĩ waku. Wanjĩrĩrie kũrĩra wĩra wa Ngai thĩ ũgĩciragia wĩ mwara mũno, ndũngĩũhĩga kũrĩ mwene ũhoti. Ngai atwehererie na akwehererie nginya mawĩra-inĩ maku roho wa ndĩra thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Mũthĩ ngwendaga kwaria na ngwendaga kuga ũhoro ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 7. Ngai witũ nĩ atwarĩirie na njĩra nene na agatwĩra ũhoro wa gũtheria nyũmba citũ na tũgacitheria. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania. Ũngĩona thũ yaku ĩkĩng'aũranio ndũkanae gũtheka. Nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, ũngĩkona thũ yaku ĩgĩthĩnĩka ndũkanae kũmũthekerera, tondũ roho ũcio ũramũthĩnia nĩ wa Ngai witũ, na no ume hau ũgũkore ũgĩtheka. Bwana asifiwe sana. Ũguo twĩtĩkie Ngai witũ akĩng'aũrania waganu ũrĩa ũrĩ thĩ, andũ arĩa mangĩhutio ndũkae gũtheka, tondũ Ngai erire Gideoni, andũ arĩa ũrathiĩ gũkora na andũ aya wathura 300 niĩ nĩ niĩ Ngai wao. Ũguo Ngai nĩwe ũtũmaga thũ ihotwo, ti kugĩrĩria gwitũ, ti kwanĩrĩra gwitũ, ona ti kũmenya maandĩko gwitũ. Nĩ Ngai ũtũhotanagĩra kũrĩ thũ citũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũkũhotanagĩra kũrĩ thũ ciaku, na nĩ Ngai ũhotanagĩra wĩra ũrĩa wĩ wake. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku ritũ, tondũ nĩ nguma mathaa matathiĩte mũno, na ndũkorie kũrĩa ndĩrathiĩ, tondũ githĩ ndigĩkũrire. We onawe na ithuĩ ndũcerete kwa mwarĩguo kana kwa mũrũguo, no ngororio nĩ mũndũ. Niĩ ngĩgĩcerera ihĩ ciakwa rĩ, hena thĩna. Githĩ ti nyingĩ, githĩ tũkagayana mathaa, na ndũkoria wathiĩ kũrĩa mũkũrũ kana kũrĩa mũnyinyi. Bata nĩ gwa ciana. Mwathani arogocwo. Na tondũ ndethukia no ndĩraigua ndĩrĩ ona hinya wa gũciara rĩ, wĩra wa Ngai no ũkũrutĩka. Mwathani arogocwo. Githĩ tũtirĩ na kĩgongona kĩngĩ ĩkĩretwo atĩa? Niĩ ona ndimenyaga ciana ciakwa hana thoguo ũrĩa wamũragia nyũkwa mwĩraga niĩ. Tũratũnganire na ũngĩ TRM arera andũ ake yũyũ bishop witũ kuma itũra rĩa Nyĩrĩ, aragĩka introduction wega mũno na ndĩramakire na ndĩratheka. Meĩtagwo Theophilus Church, atĩ na marĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrerĩrwo nginya kanitha harĩa ũrĩ ta ndathiĩte. Ciana kũingĩha githĩ ti kĩrathimo. Ndĩrakĩmera tagũra igacai mũhe ũhoro ũcio wega. Wĩra ũyũ nĩ mwarie na ndũngĩruma mũndũ na ndũngĩorota mũndũ, na ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri. Bwana asifiwe sana. Marakĩnjĩra ithuĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ ithuĩ tweyoeire, no tũtirĩ tuoka na twĩna mĩeri ĩyo, no nĩ tũrabanga gwĩka atĩa? Gũka gwĩthita. Ndĩramoria rĩu aya Mwathani rĩ, karĩ arĩa metagwo mũhikanaiyũ maroka rĩrĩa mahingũrĩte kanitha na mageka atĩa? Kana cio tio metagwo ahikanaiyũ? Bwana asifiwe sana. Ndĩrakĩmera mwĩ karibu sana na mũtikaigue mwĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ndĩramerire nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũtariĩ, no marũa ndĩramandĩkĩire. Ndĩramera thiĩ na marũa maya, mũngĩũrio kĩũria nĩ mũndũ muge mũrĩ aheki, no tio ndĩrathiaga gũtũngana nao. Ona ti niĩ tũratũnganaga nao kũrĩa TRM, marokĩte mabata mao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩ mũndũ ũkoragwo haha Roysambu na arerire mũtungatĩri ũcio nĩ ekũmũhe mũgũnda wa kanitha wa Theophilus kũndũ itoĩ.
ndamuria na riu mugunda urandikithagia u riu hau hangirakinyire ri ungiranyonira gwaku rucini ici ni njamba iria njuge no Bwana asifiwe sana. Ukikenda kumenya kana muhunjia ni mugi ukamba kurora kiratu. Bwana asifiwe. To kiratu ni kiheanaga oho ndakimira thi urute wira brother na ritwa riri ndukaigue thina tondu na ingigeria kurihingiriria ndingika atia ndingihota riu aigua ngikuria nyuko igaga ndi we ndugatindie ukima ni tondu ciana ni cingihire. Mwathani erogocwo githi ti andu aria magitwendete no nga magithuire aria mareka uguo githi toguo wendo kiri muingi uguo ri ona aria angi mahingurite tutoi Ngai ukimarehe matigakirire ritwa ritu muno tutikae kumeta muhika na ki na hau haihu ni muranokoreria muno. Ngai erogituteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai ni ari hinya. Ona Pastor Kariuki muonaga ambiriirie kuga erungu rwakwa tene ni hindi nake areyumiri alafu arokirie mutungu muraihu riu tocio na ndungihota kumwira we coka na ki tondu egukurora atia ke haha nginyihe Mwathani tondu riu kiumbe kia Ngai kiigana ũũ na ithe gitikiendaga ũrithathi uyu riu ungimuroria ku githe tutikire na kiamuro giake ni moke. Maandiko maroiga atiriri thiini wa ibuku ria Luka 7 nake arikia kwaria mohoro make mothe akiguagwo ni kirindi agitonya Kaperinaumu. Na riri mundu muna wari munene wa athigari 100 ari na ngombo iria endete nayo ni yarwarire na yari hakuhi gukua. Bwana asifiwe sana. Ati mundu muna utanagwetwo ritwa nari munene wa athigari 100 ari na ngombo iria endete. Ni ukoragwo na ngombo nyingi iria wandikite gwaku mucii kana aria manakurutira wira no thiini wao ni hakoragwo na ngombo iria wendete. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na undu uyu urangegia ni tondu uyu ti muriu na ti mwari ni muruti wake wawe ni muruti wake wake na nduri wona kindu kiega ta mundu uria ukuagira andu ake a wira murigo. Mundu uyu muna ari na thigari 100 nari na ngombo iria endete. Ihinda rigikinya ria ngombo eno kurwara na murimu uyu ni magiire na nganja naguo makiona mundu uyu ni egukua na akiona mundu uyu ni eguthira. No mwandiki wa mundu uyu akigua riboti tero cio muriganitie riboti tamwire na hinya riboti akigua uhoro wa Jesu akigua riboti cia Jesu Kristo no ciana ciake ciari njega cianake na cia iritu. Mutumia wake ari na good health ona aciari ake mariega no kiria kiagiite mundu uyu ni muruti wake wa wira. Murigo ria ari naguo no umwe tu. Aingi aitu matire makuwa mirigo ya aruti a wira ao ona ni kumathinikania mamathinikanagia mathie magakuire nako. Uyu agikuwa murigo utari wa kawaida agikuwa murigo utangicirio ni mundu akigua riboti ya Jesu Kristo akimurekeria thuri amwe Ayahudi makamuthaithe oke ahonie ngombo iyo yake nginya agikinyirirwo ni ihinda ria gutumana kiama.
thiei mwarie na Jesu ucio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No ihinda rĩrĩ mamwĩtaga Jesu wa Nazarethi. Thiei mwarie na Jesu wa Nazarethi, na atũmire athuri agima. Thiei mũmwĩre oke gwakwa, tondũ mũndũ ũrĩa ũndugagĩra nĩ mũrwaru mũno, tondũ mũndũ ũrĩa ũthambagĩria nyũmba nĩ mũrwaru mũno, tondũ mũndũ ũrĩa ũhũragĩra nguo bathi nĩ mũrwaru mũno. Bwana asifiwe sana. We no ũhĩtũke kĩgeranio kĩa mũruti waku wa wĩra, no ũhĩtũke kĩgeranio kĩa mũndũ wanandĩka wĩra. Athuri amwe a Ayahudi makĩrwo thiei mũmũthaithe, thiei mwarie nake, thiei mũmwarĩrie. Na ti mwana wake areka atĩa? Ararĩrĩria. Nĩ tũratwarana? Ti mwarĩ areka atĩa? Ona ti kazini yake areka atĩa? Ona ti mũtumia wake areka atĩa? Nĩ ngombo. Mũrũ wa Ngai okire mũhuro wa riũa nĩ tondũ wa gũcaria na kũhonokia kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ mũna agĩkua mũrigo na akĩrekia athuri a Ayahudi makamũthaithe oke ahonie ngombo ĩyo yake. Kayari ngombo hii mũthemba ũrĩkũ? Na rĩkorwo twatuĩka ngombo ta kĩgongona na kũgĩa mũndũ wĩna ruo rwa gũthaithanĩrĩra athuri aya ngombo, rwa gũthaithanĩrĩra atumia aya ngombo, rwa gũthaithanĩrĩra anake na airĩtu na ciana cia ngenge ici ngombo. Na rĩkorwo hagĩa na mũndũ mũna ũkuga mũndũ fulani tũhoithanagia nake, tuinaga nake kwa ĩmwe, tukoragwo nake ngurubu-inĩ ya young parent, no nĩ ngũmũkuĩra mũrigo. Mũndũ ũyũ mũna agĩkuĩra ngombo yake mũrigo, agĩkuĩra mũruti wake wa wĩra mũrigo. Na andũ atoo nĩ gũtũmwo matũmirwo, nĩ kwĩrwo merirwo thiei mũmũthaithe etĩkĩre kũingĩra nyũmba gwakwa nĩgetha ahonerie ngombo yakwa. Jesu witũ athaithwo nĩ athaithĩkaga. Mũrũ wa Ngai arĩrio na ciugo cia ũhoreri nĩ aiguaga. Jesu nĩ mwĩnyihia kũrĩ mũndũ mũna ũyũ, nĩ mwĩnyihia kũrĩ mũndũ ũyũ warĩ na thigari 100 iria athaga. Arĩ rebo-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Nicodemus. Ona ndarũthĩrĩria mũndũ mũna ndirĩ na ma, no ndikĩmũigaga kategori-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Nicodemus thĩinĩ wa John chapter 3. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmũrie we na ndũkĩrĩ ngombo rĩ, tuciarĩtwo na njĩra ya Roho Mũtheru rĩ, wĩrĩgĩte gũthaithanĩrĩra rĩ, wĩrĩgĩte kũhoera rĩ, githĩ ndwĩrĩgĩte ona kũnjarĩria rĩrĩa wangombaga? Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwĩrĩgĩte ona kũnjarĩria rĩrĩa waheaga thĩna waku? Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana andũ a Ngai. Andũ aingĩ maranagĩria rĩrĩa mena mabataro. Ona wĩna kabata kanini ũrege, nĩ wĩrire ng'ania ndĩna kabata keho. Waigua nderĩtwo kamwĩrĩ tondũ nĩũramũbatara. No mũndũ ũyũ mũna nĩ abatarĩtio nĩ ngombo ĩno yake tondũ nĩ arĩ na value ya wĩra ũrĩa yamũrutagĩra. Nĩ wega wĩ mũruti wa wĩra na wĩ mũrutĩrwo wa wĩra ũkagĩa na value
ya aruti a wĩra. Ndingĩnyarara kũrĩa mumaga, ndingĩhũthia makanitha marĩa mũhĩtũkaga nĩgetha mũke gũkũ. Ũguo ndĩna right ya kũmũthaithanĩrĩra na ndigĩrĩre Jesu ũyũ mũrũ wa Ngai nĩ akinya harĩa ũrĩ, na nĩ wamuona na maitho maku, na kanua gaku koimbũra ti therũ ũyũ nĩ Ngai na ti mũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ngai na ti mũndũ. Ndĩna right ya gũgũthaithanĩrĩra ningithanĩtio na mũndũ ũyũ mũna. Rĩrĩa wĩ ruo-inĩ na rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, ngakua mũrigo waku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ngatũmana nĩgetha ũmenye kĩo ha. Jesu athaithwo nĩ athuri aya a Ayahudi. Kiugo kĩa Ngai tũgĩthoma raini rĩngĩ nĩ tũkũigua atĩ mathiĩ kũrĩ we makĩmũringĩrĩria mũno. Tero ũcio mũriganĩtie tũtikũnoga kũringĩrĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai atigĩrĩrwo nĩ akinya harĩa tũrĩ. Ona niĩ ndikũnoga kũringĩrĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai kĩrĩndĩ gĩothe gĩtigĩrĩrwo nĩ kĩona Ngai ũrĩa tũtungataga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matũmirwo, Bwana asifiwe sana, arĩa mekire atĩa? Tondũ mathiĩte na authority ya gũtũmwo nĩ mũndũ mũna wathaga thigari nyingĩ, makĩmenya nĩ tũkwenda gũcokia riboti kũrĩ mwathi witũ, nĩ tũkwenda gũcokia riboti kũrĩ ũrĩa tũtũmire. Na rĩu haha tondũ ũyũ nĩ Jesu wa Nazarethi, no nginya twakinya kũrĩ we twĩnyihie, tũmũringĩrĩrie mũno mũno mũno. Tero ũcio mũriganĩtie, ĩyo nĩ njĩra ya gũthaithana. Mathaithana makwa Baba ũrokĩmaigua, gĩkaĩra thĩ ũrojigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 4, nao makinya harĩ Jesu, uga makinya harĩ Jesu, makĩmũringĩrĩria ma, makĩmũringĩrĩria, uga na hinya makĩmũringĩrĩria, makĩmũringĩrĩria. No maramũringĩrĩria nĩ tondũ mena authority ya mũndũ mũna wĩna thigari 100 ũciathaga na ikamwathĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Nao makĩmenya tondũ nĩ twakinya haha na mũndũ ũrĩa mwathi witũ ena thĩna wa mũrimũ ũrĩa wĩ gwake mũciĩ, no twĩnyihirie tũringĩrĩrie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũmũringĩrĩrie ma, tũmũringĩrĩrie piũ, tũtige nginya nĩ etĩkĩra. Gũkũ rĩu andũ na kĩrĩa maringagĩrĩrio nĩ irio. Kĩrĩa andũ maringagĩrĩrio nĩ kĩ? Nĩ irio. Aya mararingĩrĩria Jesu acere kwa mũnene wa athigari tondũ kwĩna thĩna. No anakuwa mũrigo rĩrĩa wĩna thĩna, no anagũkuĩra mũrigo rĩrĩa wĩna thĩna, no anakuĩra mũrigo rĩrĩa ena ruo. Rĩrĩa hatĩkaine na family yake ũkaringĩrĩria Jesu ũkamwĩra ndagũthaitha ma, Mwathani cerera mũthuri ũcio, cerera mũtumia ũcio, nĩ arwarĩtie mũthuri, nĩ arwarĩtie ciana, cerera family ĩyo. Kana uga nĩ mekũhona, ona reke mone ũguo magĩtĩaga
Bwana asifiwe sana. Lefu ĩrĩa tũkinyĩtio nĩ Ngai no nginya muonere witũ ũkorwo wĩ wa kĩroho. He rwĩmbo mũinaga nene atĩ mũthiro witũ ti wa mũtu rũinagwo nĩ kahũra taya maikoroboni kahũra rĩngĩ nja ona tiga nĩ cati aregire kũrehe ingĩrĩ kũmũrathima na ekũrehe akĩendaga na atekwenda kwanja rĩu nĩ thikũ ngũmũhe weci ndariganĩirwo wonete gathuri haha Kũro twĩka ũguo hamwe na Ngai arĩa merutĩte nĩguo marũthiĩ mariganĩirwo nĩ mĩoyo yao maigĩ mwathani wao mbere. Na rĩu rũinagwo ũũ na ndũngĩrũina ũikarĩte thĩ no nginya ũcũge hani. Rwĩ namba cigana? 398 Atifo? 398 398 kĩrũhumbũriei na ũinie ciande ti kũina ũrũgamĩte hau ta mũndũ ũngĩũmbwo nĩ nyoni mũtwe. Ngai twambĩrĩrie. Kũro twĩka ũguo Ngai e hamwe na arĩa merutĩte nĩguo marũthiĩ mariganĩirwo nĩ mĩoyo yao maigĩte mwathani wao mbere maigĩte mwathani wao mbere rũkĩgenĩrwo ciarirwo thĩno rũgĩtũma aingĩ mahonoke namwe marathanie magego gũkena nĩ inyuĩ ciana cia thari gũkena nĩ inyuĩ ciana cia thari ũrotũragwo managĩrĩrio ũkiumagara na mũgĩcoka tondũ kĩmũrĩ kĩ mbere yanyu gũtirĩ gũthiaga mũndũ amũcokia na thutha ũgũkĩre imũrege macokio mĩtugo-inĩ regai ti mũndũ amwĩtire nĩ Ngai ti mũndũ amwĩtire nĩ Ngai tondũ Ngai nĩ wa matha maingĩ ndaheanaga tũcunjĩ tũmiuge itũmĩmenya wega ekĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge ekĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge Saitani coka na thutha wakwa ndirĩ ndĩngĩtĩkania nawe tondũ wĩna ndokĩire Ngai kiuga ndĩ wake tene na tene kiuga ndĩ wake tene na tene tuge itũ ti a mũtugo maiki maitũ ti ma mũtugo maruga maitũ ti ma mũtugo mothe maitũ nĩ Ngai mũtwathi mothe maitũ nĩ Ngai mũtwathi metha-inĩ yake tene na tene thamaki-inĩ wa tene na tene muoyo-inĩ wake tene na tene ũhoro-inĩ wake tene na tene ũhoro-inĩ wake tene na tene ndũrũgĩ itũ ti a mũtugo maĩtĩ maitũ ti ma mũtugo maruga maitũ ti ma mũtugo mothe maitũ nĩ Ngai mũtwathi mothe maitũ nĩ Ngai mũtwathi na thutha wakwa ndirĩ ndĩngĩtĩkania nawe tondũ ũrĩa ndĩhandire Ngai kiuga
Gotire aguthiaga na nduma, gotire aguthiaga na nduma. Gukengererwo ciarĩirwo thĩna, ndũgĩtũma ingĩ mahonoke. Magania magega, gũkena nĩ inyuĩ ciana cia ũtheri, gũkena nĩ inyuĩ ciana cia ũtheri. Amen. Mũtigĩikare thĩ na mwĩhũrĩre rũhĩ. Maũndũ mothe marĩa tũrĩkaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ti ma mũtu. Ona muonere wa maitho maku ndũgũkorwo wĩ wa mũtugo, mũiguire wa matũ maku ndũgũkorwo wĩ wa mũtugo, ona mwarĩrie ndũgũkorwo wĩ kĩ. Nĩtũratwarana atĩ na andũ aya makinya harĩ Jesũ makĩmũringĩrĩria ma, makiuga atĩrĩ, tarekei tũrĩkanĩrie haha, mũndũ ũcio nĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũguo. Andũ aya mararutĩra mũndũ ũyũ ũira nĩkĩ? Atĩ mũndũ ũcio nĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũguo, atungatwo na mũtungatĩre ũtarĩ wa mũtugo, acererwo na njĩra ĩtarĩ ya kĩ, aringĩrwo kĩama na njĩra ĩtarĩ ya kĩ. Ũguo mũndũ ũyũ arĩ mũndũ mwega andũ-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Athuri aya magĩathĩka na makinya harĩ Jesũ mũrũ wa Ngai makĩmũringĩrĩria ma, makiuga atĩrĩ, mũndũ ũcio nĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũguo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue gĩtũmi kĩa mbere, tera ũcio mũriganĩtie, gĩtũmi kĩa mbere. Tanĩrĩra, gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa kĩratũma andũ aya, athuri aya Ayahudi, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai acerere mũndũ ũyũ mũna, nĩ tondũ atĩ nĩendete rũrĩrĩ rwao. Bwana asifiwe sana. Wendo tu, wendo tu. Mũngĩtũria wendo na mũtũrie ngwatanĩro theru ya wendo wa Ngai, mũrĩaragĩrĩrio kũndũ mũtarĩ, mũrĩtetagĩrwo mwĩruo-inĩ kũndũ mũtarĩ tondũ wa wendo. Mũngĩtũria ngwatanĩro ya wendo, andũ matirĩiguaga thĩna kũmũthaithanĩrĩra ariũ na ithe witũ, andũ matirĩiguaga thĩna kũmũhoera, na andũ matirĩheanaga gĩtũmi kĩũru, marĩheanaga itũmi ciothe. He mũtumia ũmwe ũranjereire gũkũ mũkũrũ, aranjĩrire na mĩaka 82, aranjĩra rĩrĩa kanitha wanyu wahingirwo, niĩ nĩ nyuaga ndawa, no nderire Ngai kaba ngue, na ndimũĩ. Akĩhinga thikũ 14, mũtumia wĩna mĩaka rĩu 94 kana 85, ena mũrimũ wa cukari, akĩnjĩra nĩ nyambatagia thakame mũtungatĩri, na ndũngĩmenya no wahoire ndĩ gĩtanda-inĩ ngĩgaĩra ciana ciakwa nĩgetha thiĩ, atĩ na niĩ kũrĩa mahoinĩ ma rũcinĩ ndĩragũthũka ngoiga mbotige kwĩgaya, ndũgũkua ndũrĩ kũndũ ũreka atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa mũgambo ũcio aiguire akiuma gĩtanda-inĩ, kanitha wahingwo, mũtumia mũkũrũ wĩna mĩaka 85 akĩhinga thikũ 14, nginya akĩrwo nĩ mwarĩ, mami nĩ ũgũkua. Kiuga reke ikue, no gũtigĩrĩra kanitha wa mwana ũcio nĩ wahingũrwo. Na tiga ũguo, akoiga nĩ gũthiĩ gwa thirikari kũmoria nĩkĩ maranjũria. Ũrorĩrio nĩ andũ kũndũ to,
Ũrarũĩrĩrwo kũndũ to. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ wa wendo nĩ ũkũhingũra njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Na arandehera tũtũma tũhĩu. Niĩ nyonagia ũhoro nĩ atumia aya. No karĩa ũkĩra Ngai Mwathani. No ũkamba kũmũhe kanini ona. Kamwĩra kanitha ĩrĩanagĩrwo tarĩ gĩathĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩu ndũme ĩno Mwathani ndamĩgarũra ndamĩtuagĩa. Na tondũ gĩathĩ nĩ kĩa ngwatanĩro cũcũ reke tũrĩane. Nĩgetha wambe wĩke experiment nake. Ũngĩona ambĩrĩrio Bwana asifiwe sana. Tondũ gũtirĩ kĩndũ matandehagĩra aya. Ona mĩtugo nĩ ndehagĩrwo. Mwathani arogocwo. No kona mũndũ ũcio ndarĩ ndũngĩatigĩ. Nĩ tondũ wa wendo. No ngĩndarĩ magona ngama we mumunya mbembe cũcũ tondũ rĩu gĩkĩ nĩ gĩathi ũrehire kũ. Wona tambĩrĩria kũrora ritho kamenya na niĩ ciakwa kuga kamũra ngũrĩa thaa icio ingĩ ndĩ mahoya-inĩ. No wona ndanatambũrũkio kamenya indo nĩ nje. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa wendo. Tũriai ngwatanĩro ya wendo. Ũrĩ hatũkaga kũndũ hatĩte ũtekũmenya. Ũrĩ ohoragwo kũndũ wohetwo ũtekũmenya. Ũrĩ hingũragĩrwo mĩrango ĩhingĩtwo ũtekũmenya. Nĩ tondũ wawe. Nĩ tondũ wa wendo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũranyitanĩra. Andũ aya magĩthiĩ kũrĩ Jesũ makĩmwĩra mũndũ ũcio rĩ nĩ agĩrĩirwo gwĩkwo. Nĩ gwĩkwo ũguo. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo nĩendaga rũrĩrĩ rwitũ. Ugai ameni. Nake we mwene nĩ atwakithĩirie thunagogi itũ. Ũcio nĩ ũira mũiga. Andũ aya magĩthiĩ makĩrũgama na kĩhoto harĩ Mwathani. Kĩhoto kĩiganu. Mũndũ ũyũ nĩ arĩraga na rũrĩrĩ rwitũ rũkĩrĩra. Mũndũ ũyũ nĩ acayaga na rũrĩrĩ rwitũ rũgĩcaya. Mũndũ ũyũ nĩ anyitanagĩrĩra na andũ aitũ marĩ na mathĩna. Na to ũguo tu, tondũ nĩ arĩ na hinya thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gitũ kana itũũra-inĩ ritũ. Ũyũ mũndũ nĩ atwakithĩirie hekarũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũndũ nĩ anyitĩrĩire wĩra wa Ngai. Ũyũ mũndũ nĩ aheanire tũmaĩ hĩndĩ ĩrĩa twabataranĩtie. Haleluya. Ndiũĩ we ũngĩrutĩrwo ũira ũhana atĩa. Ndiũĩ ũngĩrutĩrwo ũira ũhana atĩa. Bwana asifiwe sana. Makĩheana itũmi. Na Jesũ agĩthikĩrĩria kĩigua itũmi icio nĩ valid. Mũndũ wendete andũ ao rĩ. Mũndũ wendete andũ a kĩgongona gĩake rĩ. Atakĩbatiĩ gwĩkwo ũũru. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũndũ ũcio atakĩbatiĩ kũgerera ruo-inĩ. Na to ũguo tu. Wendo ũrĩa mũndũ ũyũ arĩ naguo nĩ mũingĩ. Ũguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũmũcerere. Okorwo nĩ kũrĩ ndungata tũĩ nĩ ĩno. Mũndũ ũyũ mũna wathaga thigari 100. Nĩ tũĩ mũndũ ũyũ ndarĩ ngoro njũru. Nĩ tũĩ mũndũ ũyũ ndarĩ meciria mathũku. Na to ũguo tu. Nĩ atwakithĩirie. Nĩ atwakithĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ atwakithĩirie kĩ? Nĩ tũranyitanĩra. Ta ũria mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ĩwe ũngĩrutĩrwo ũira ũrĩkũ? Nĩ andũ aigana ũrutũrũrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ andũ aigana ũikarĩte thĩ ũgacuka na ũgacambia. Nĩ andũ aigana nĩ ngoro cigana ũcokanĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana ũthinĩkanĩtie. Andũ aya magĩthiĩ na ũira mũgima harĩ Jesũ Kristo. Atĩ nĩ gũkorwo nĩ endaga rũrĩrĩ. Katigwo maandĩko maroiga. Nĩ gũkorwo nĩ endaga rũrĩrĩ rwitũ.
nigukorwo ni endaga ruriri nake we mwene ni atwakithiirie thunagogi itu. Haleluya. Ucio ni uira muiganu. Itanjira we ungirutirwo uira uriku ni kigongona. Ungirutirwo uira uriku ni muru na mwaro ithe itu cio muriganitie nake. Ni uira uriku ungirutirwo ni kirindi na kuhunja. He muthuri umwe wa itura riri uranjereire, aranjira akurire guku na agimariirio guku na hikaneirio guku na ciana ciake hikaneirie o guku. Aranjira ndoka gukwira Ngai akurathime, na ni mundu urari na ruo ruingi, na aranjira ni ndarwaga nawe riria wokire ukihanda kigongona guku, na ndiarwaga nawe ni gukumena. Ciugo iria arahuthirire ni tha ndakuiguagira tondu ndamenyaga guku ti ahunjia ingi matoboraga. Riu ndaroraga urugamite kigongona-ini magakuiguira tha, madona wina kauthiu gaceke magakuiguirwo tha ta ka mundu muhutu na mundu taramenya ko ri ata. Arandirikania maundu maingi muno. Aranjira ria mbere riria wambiriirie kanitha guku gutari gukoroge, we itaga for amani tondu rimoka makagura tukihura mabati maya mageciria nie ni ngirugamiriire wira tondu gutiari na mbeca cia kuriha andu a moko. Uguo ni ndarutaga wira ngatigira ndahurira mabati matatu ngacoka ngagithie. Riria okire kurealize ni mutungatiri raisa kuri iguru kuhurira mabati, akigua tha nyingi muno na akigua ruo ruingi muno. Ciugo ciake irari ici: nie na athuri a itura riri ni twaikarire thi tukiuga tondu atumia itu ni arogi, tuhoere atumia itura riri matikae kuroga kanitha uriku. Athuri makigia na kiama, Mwathani arogocwo, na mararuta wira makaja mutungatiri mutumia kwa ni oimagaraga. No riu Ngai ni atuteithangitie we matigarite o eri, acio angi ni mathiangite. No tukinyitana turi athuri a kanitha fulani, kira Ngai riu mwana uyu arokire kwiigirira wira muritu guku. Riu mutumia wakwa ni murogi na niwe ciarinde wa kanitha muna, waku ni murogi niwe winithagia kwaya. Tuhikitio ni arogi na tuhikitie arogi na turi athuri akani na ndaranjira akihithaga. Niwona ciana ici wonaga ikinyua guku, niwona ng'ania ni wakwa ni nyina wa muthukirie. Bwana asifiwe sana. No turi athuri tukiuga tondu ithuĩ tutiri arogi, reke tunyitire mwana ndagathokio ni tutumia tutu turogi. Mwathani twapathiroci tutu ni tururu twerire Jeremia ithuĩ tutingigwathikira na tutingikuigua. Kundu itoi athuri mena arogi kwao nyumba marakoma githuri-ini kiao magetenga makoiga uyu ni tukumunyitire. No ni ruo tondu ahunjia manahurwo na roho wa njohi, manahurwo na maundu matiganite. Ni uri thaithanagirirwo kundu utari ni tondu wawe wa wendo. Ni uri eragiririo kundu utari. Bwana asifiwe sana. Na arandehera kaburi na ndiraria, no ndiramwira ongerere. Angikorwo niguo atumia anyu mangerithĩirie ruo-inĩ rĩ, baba witũ ndũkĩongerere kaburi tũhinge tũtũ nigetha na ciana ciĩke atĩa ikĩrathimirwo kuona. Na arongerera anjũria kwenda nyongerere tũigana atĩa, na ongerera twĩrĩ tũhinge twĩrĩ, o kamwe tu gakomomora na kau kangĩ gakũhanda, na ndũkere mũndũ. Nĩ tũrahũrwo mũno rĩu twetia magongona, rĩu tũretia na mĩhe.
Bwana asifiwe sana. Turetia nake niona no ni ndiranirira. Bwana asifiwe sana. Toni ndiri wako guoyo hiyo ni undu angikoo ni kiugo kianga na arongerera. Aranjira ndathimira ruciaro rwakwa. Bwana asifiwe sana. Tondu ndigukoma kaburi-ini giki kigongona gitarutite wira gwakwa mucii. Bwana asifiwe sana. Ndiramwira uri we kwota uria alafu umenye urathi wa mundu muhunu ni mwega muno. Umenye na Isaka ni tuirie kiri atia ni gwitie tirie ni hari igongona ria gwitia na ni hari ria kugutumwo ni Nga na ria kwa ria gwitia ni ndietagia kanini aria muhuraga muhure biu nie tondu ni njui ndi original nditagia igongona ria goro. Ndona ukirora goro ata fake. Alafu gwitie nguku iria mutwaraga kwago ngwire urehe guku ndingetikira ndingenyitithania magongo akorwo ni ng'ombe no karehe inyima nguku twarira go na arago ni ndingiria nguku. Bwana asifiwe sana. Ndathimira ruciaro rwakwa ndari umwe wa guguthaithanirira ni ruo ndukae kuninirwo itura ria njathaini. Bwana asifiwe sana. Tondu tuonete tote gutobora ni twakwendaga no tutingioigire. Mwathani arogocwo. Ni hindi andu mathiete makiaragia aragweteire maundu matatu. Ugiuka guku ria mbere kuingirira haria riingiriro-ini fareno yothe yari marima na riu gwikiritwo kaburo nginya gwakunja. Bwana asifiwe sana. Ndiroiga uguo andu ni monaga mundu wa Ngai angikinyithia maguru itura no nginya itura riki atia no nginya itura ricenjie. Ndukende maundu manene ta kumenya kana Ngai ni arakuma ki thutha. Mwathani arogocwo. Ni tuonete ugaruruku. Aranjirire nyumba cia my brother ona ageragia kuheana sikio ni aikari ikaga muika uria wakomboraga magana maigana umuthi uyu njathaini ndungiona nyumba ya raithi. Ugai amen. Ni kuri andu mari kwaragiriria muthenya no tuku ni tondu wa wendo na wendo ndukiendagio. Wendo ndwikaga atia? Wendo ndwikaga atia? Wendo ndwendagio. Bwana asifiwe sana. Tero ucio muriganetie gia na wendo ni uri kwaririria. He muthuri umwe wa gwitu utathiaga kundu kana ni uhiki kana ni mathiko na ni murata wa Njuguna. No riu ri thiini wa Kiambu hakuhi yothe andu moigaga atiriri te mundu akagirwo na miceri ekite atia atuite ugikorwo atiriri niwe ugimarithitie arume othe guku Kiambu thibitari agikua nake andu aitura makiuga matiguthie tonda thia no arume ari othe agimaritie makiuga ni tuguthie kuona mundu uria watumire tutuike ki athikirwo na second kanitha ungethetie ati nduguthika tondu hario kaundu kamwe tu Ngai amwihokeire. Bwana asifiwe sana. Gagutuma ihe ituike athu riu kanitha watigirwo hau na itambaya akakurathia atia tondu mendaga gicono no mundu wothe atumite atuike mundu rume okaga igereire huma kiande uyu ni athuri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Uguo magiuka kuona mundu uria watumire matuike ki Mwathani arogocwo. Athikirwo kanitha gitiwe ngethete kiuga ndikaga guthika mundu ona ngikorwo ndathia. Ngai witu ni mwihokeku. Kaundu kau kanini wikaga ndukae gukaira kana gukahuthia. Ungigeka na wendo ucio wendo ni uri kuma thutha. Ucio wendo ni uri kuma thutha. Wendo wa Ngai nduri uhinga.
Johana mutheru Atutigĩire nĩrĩo rĩohanĩtie macio mangĩ mothe kĩonei wendani mũtharaba igũrũ mũndũ tarĩ weya gĩtheco na itimũ kĩonei wendani ona mamũtheca oigire moero mati ũrĩa mareka ona ũngĩhotha indoi ona ũringe ciama kana thiomi mbere nĩ wendani na wahĩtia hau Ngai arĩ kuonaga kĩgambatathani karasa wendani mũtharaba igũrũ mũndũ ũtarĩ weya gĩtheco na itimũ wendani ona mamũtheca oigire moero mati ũrĩa megwĩka nĩũrũkirĩrĩria nĩũrĩ wonerio kuma kĩambĩrĩria ũndũ ũrĩa ugaga atĩ nĩũrĩ Ngai na ndarĩ wendani macio nĩ maheeni wendani mũtharaba igũrũ mũndũ ũtarĩ weya gĩtheco na itimũ wendani ona mamũtheca oigire moero mati ũrĩa megwĩka kana ũringe ciama kana thiomi mbere nĩ wendani na wahĩtia hau Ngai arĩ kuonaga kĩgambatathani karasa wendani mũtharaba igũrũ mũndũ ũtarĩ weya gĩtheco na itimũ wendani ona mamũtheca oigire moero mati ũrĩa megwĩka nĩũrũkirĩrĩria nĩũrĩ wonerio mũndũ ũrĩa ugaga atĩ nĩarĩ Ngai na ndarĩ wendani macio nĩ maheeni wendani mũtharaba igũrũ mũndũ ũtarĩ weya gĩtheco na itimũ wendani ona mamũtheca oigire moero mati ũrĩa megwĩka amen wendani nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ kĩ Bwana asifiwe sana atĩ nĩ atwakithĩirie thunagogi itũ nĩ atwakithĩirie thunagogi itũ raini ya gatandatũ ĩkoiga atĩrĩ nake Jesũ agĩthiĩ na hĩndĩ ĩrĩa akinyire hakuhĩ na nyũmba mũnene ũcio wa athigari igana akĩmũtũmĩra arata ake makamwĩre atĩrĩ Mwathani tiga kwĩnogia ũgĩũka nĩ gũkorwo ndiagĩrĩire atĩ ũtonye nyũmba yakwa thĩinĩ tera ũcio mũriganĩtie ũyũ nĩ ambĩrĩria kũ backslide haleluya ndonaga tangĩkinyania na Jesũ level ĩrĩa Jesũ akinyanĩtie nake no nĩ ndĩciragia ta mũndũ kĩrĩa kĩratũma arege Jesũ aingĩre gwake ithe ndũraigua arĩ mũnene wa thigari igana Bwana asifiwe sana harĩa ikaragĩra gĩtĩ gĩake kĩa mũthuri harĩa gĩtĩ kĩa mũthuri gĩikaraga mwena ũyũ harĩ na gathandũkũ karĩho ga gũikia mbeca cia mahaki ma traffic na ndathenge mwena ũyũ ũngĩ rĩ Bwana asifiwe sana nĩ harĩ na tũindo twa kũiywo makagayana na arĩa maiyĩte na ndathenge tondũ eciragia nĩ narua ũguo tera ũcio mũriganĩtie nĩ na ihenya ũrĩa tũreta aroka narua ona wakorwo tathengetie mbeca cia mahaki no egũ ona wakorwo tathengetie mbeca cia kũiya no egũ
wakota thengetio hinga witanire ni wikire atia no egwika atia. Bwana asifiwe sana. Akiliarize na nyumba yakwa ina giko na mundu uria njitire ni mutheru, mundu uria njitire ni muthingu. Haleluya. O uguo utarie weta Jesu ni eguka, ona weta Jesu wi muragani no eguka, ndaramakio ni uragani waku. Ona weta Jesu wi githaria no eguka, weta Jesu wi muhenania no egwika atia. Bwana asifiwe sana. No egwika atia. Ona weta Jesu wi wa mahaki ma migunda na indo iria ingi no egwika atia. Ndekwaga guka o uguo mwathani arogocwo o uguo utari noguo mwathani wa mwite gwika atia. Uguo tuthaithaga Ngai uiguaga, tuhoyaga Ngai uiguaga. Jesu ndagiaga guka ni mutarariko wa mehia uria winaguo. Wa mwita no eguka, wa mukaira no eguka. Na wona nioka ndukambiririe kurehe complaints ta cia muthuri uyu. Abai mutige kihonokio giki ni kiritu muno. Haleluya. Uria tureta ndari na guoya. Jesu muru wa Ngai uria twaragia uhoro wake ndari naguo no gukaroka. Tathikiriria uigue reason iria ambiriria kuheana laini ya mugwanja. Tero cimuriganitie ona nikio nyonire ndiagiriirwo ni guthie hari ari, ndiagiriirwo ni guka ngwataniro. Ero cimuriganitie tiga itumi cia urimu. Ona nikio nyonire nyina wang'ania niwe gutongoragia tutiaranagiria. Nikio nyonire nie nduma na ndumanire na ciringi 10 cia sada. Ti sadaka ebataranitie niwe, sadaka ndihoyaga, sadaka ndituragia maru. Bwana asifiwe sana. Ona icunje cia 10 iria turutaga itituragia maru, ona tingwire mutharabaini na magongona mothe murutaga. We niwe ukwirirwo mutharabaini, we niwe uthuritwo no kamurwo, to niwe ukaheo muoyo wa tene na tene. Ti mbeca citu ikaheo muoyo wa tene na tene, ti motonga maitu makaheo muoyo wa tene na tene. Nie ngaheo muoyo. Muthuri wakwa nyendete, tubeca twakwa hithite, ona turia itarutaga gokira nditutige. Na gutire mundu wi haria tu mwathani arogocwo. Na ciana ciakwa nyendete, Gokira ndicitige, ngokira ndige mothe, gokira ndimatige. makari makwa nyendete, Gokira ndimatige. Ngaigua karumbeta kajesu agita na iguru. ngokira ndige mothe, Gokira ndimatige. mutumia wakwa nyendete. Ketugarure na ciana ciakwa nyendete. Gokira Na hau ukagikira muno no kaihia ciende tondu wata kuina mutumia nakwa ndari haku mutumi ketugarure airetu akwa nyendete. gokira ndigatige. Ngokira ndige mothe, Gokira ndimatige. githaka kia ika 10, Gokira ndigitige. ngokira ndige mothe, Gokira ndimatige. riria ngaigua karumbeta, Jesu agita na iguru. riria ngaigua karumbeta, Jesu agita na iguru. ngokira ndige mothe, Gokira ndimatige. na mbeca ciakwa irĩ bengi, Gokira ndicitige. mĩgũnda yakwa nyendete, Gokira ndimitige. na ng'ombe ciakwa ndĩithagia, Gokira ndicitige. ngokĩra ndige mothe, Gokira ndimatige. Murata wetwo witikie.
tojitike tawe tujitike na niĩ ngetwo njĩtĩke rĩrĩa ngaigua karumbeta ka Jesu agĩta na igũrũ rĩrĩa ngaigua karumbeta ka Jesu agĩta na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Akiambĩrĩria ciĩgwatio akiuga niĩ nĩ menyire ndirĩ mũtheru maitho-inĩ ma mũtheithi wa rĩithi, ndirĩ mũtheru maitho-inĩ ma mũthamaki wa thamaki, na nĩkĩo na ngũtũmanĩte rĩa mbere na rĩu nĩ ndatũmana rĩngĩ rĩa kerĩ. Thiĩi mũmwĩre ndagĩrĩirwo nĩ atonya nyũmba. Haleluya. No kĩrĩa kĩngenagia kĩa mũndũ ũyũ mũna, tondũ arĩ mũndũ mũũgĩ, nĩ amenyaga kiugo kĩa Jesu Kristo nĩ kĩhonanagia na gĩkohora, nĩ kĩhonanagia na gĩkohora. Mũgambo wa Jesu Kristo nĩ ũhonokanagia na ũkahonania. Ũguo nĩ amenyaga kiugo gĩake nĩ kĩiga, maciringi make ma mahaki megũtigwo ha, mbeca ciake cia gũtunyana igũtigwo ha, no mũgambo waingĩra thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ ũgũtuanga macegera mothe. Mũgambo waiguĩka thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku nĩ ũgũtuanga macegera mothe. Mũgambo ũrĩa ũgũgũkinyĩrĩra nĩ wa Jesu witũ. Kiugo kĩrĩa gĩgũgũkinyĩra nĩ kĩa Jesu witũ. Wakĩigua na wakĩamũkĩra, gũtiramakania ũrĩa mũiru waku oigĩte, ũrĩa andũ aku moigĩte, ũrĩa andũ anyu mararia. Bata nĩ kiugo no gĩthikĩrĩrie. Ũrenda kiugo kĩmwe nĩgetha ndungata ĩno ĩhone. Ona nyũmba gwakwa ndũngĩona ha gũika, no ngoro-inĩ yakwa rĩ ngĩtĩkĩtie wĩ Ngai, ngoro-inĩ yakwa rĩ ngĩtĩkĩtie wĩ Jesu, ngoro-inĩ yakwa rĩ ngĩtĩkĩtie kiugo gĩaku nĩ kĩritũ gũkĩra kĩa Elijah, ngĩtĩkĩtie kiugo gĩaku nĩ kĩnene gũkĩra kĩa Jeremia. Ũguo ugatukiugo ĩ, tondũ gũkũ ona ti kũhate, toko na mũtumia ndarĩ tũhatire handũ areka atĩa, toko arĩ wĩra kana kwa nĩ kuo ahũraga na hau thutha. Alafu nĩ kũrĩ atumia me matharau na ageni a mũthuri. Nĩ ũramenya ũguo? Mũikari mũtegeti na nĩ ũmenya thambo kĩrĩa ekaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ atumia marĩ matharau na ageni akĩ a mũthuri na matigũkĩo. Bwana asifiwe sana. Rĩu kwa foidi to maũndũ tũu tuothe rĩ, we Jesu ũke wone mũtumia wakwa ndangĩkũnyita ũgeni rĩ, ndugĩre mũgambo ũmwe harĩa na ndungata yakwa nĩ gwĩka atĩa, tondũ ndungata ĩno ĩrandugĩra mũtumia akĩhũra kĩ. Ũrecira aramĩarĩrĩria nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Toko harĩ ũndũ warĩ na thĩ, mũthuri wakwa nyendete, mũrata wetwo wĩtĩke, na niĩ ngetwo njĩtĩke, tũgatunge muoyo mwerũ. tũgatunge muoyo mwerũ. Nyĩmbo icio ciathire kũ? Na harĩ ingĩ Saitani nĩ kĩroboto wa mũigua mwĩ. Alafu icio tũinaga tweciragia nginya nĩ cia mahoya, no karikĩra ũgaturia kĩ? Saitani nĩ thũ njũru wa manoka hoya na Ngai agakũiguĩrĩra tha tu, tondũ tũtiakũranaga rĩrĩa tũtoĩ tũtiĩkaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ kĩroboto wa mũigua mwĩ. Saitani nĩ thũ njũru wa mũigua mwĩ. Ngoma tu ngoma tu tutika egũkorwo nĩ Mwathani agĩũka, nĩ gĩthuri kĩmbogoro wa mũigua mwĩ. Katũtiathiaga. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ thũ njũru wa mũigua mwĩ. Saitani nĩ thũ njũru wa mwana mwĩ. Ngoma tu meia tu gĩthuri kĩmbogoro menye nĩ mũtumia kitchen sink-inĩ, na gĩthuri nĩ kĩregeire ha, nĩ gĩthuri kĩirũ wa mwana mwĩ. Na tondũ nĩ cia kanitha ũmenye gũtingĩgĩa kĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo.
na inyue mwekeraga ithito cia njohero tiga igwetua mutioi na inyue mwekeraga ithito cia njohero njegeke mukonyo mungiaga kugaruruka mugaikio mwakine. Haya ithe mutianyita riu rugama worote mukonyo na njege haria giikaraga na ni ukunjira wamenyeire kukuria giikaraga. Bwana asifiwe sana. Na inyue mweyohaga ithito cia Njohero njegeke mukonyo mungiaga kugaruruka mugaikio mwakine. uyu muthuri ni amenyaga gaka gatumia ndareka mwathani aingire guku. Haleluya. Ni gukuhita niki aratetera ngombo yake, niki araririria ngombo yake. Ngai witũ aromuteithia, Ngai witũ aromuririkana, Ngai witũ aromuhotanĩra, na Ngai witũ aromutũria. Ruo rũrĩa ruothe mwanagerera thĩinĩ wa ruo, Jehova Ngai aromuririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na uge amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kei tuikare thĩ. Twĩ raini ya kaigana. Raini ya kanana ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũkorwo ona niĩ ndĩ mũndũ wathagwo na ndĩ na athigari njathaga, na ndera ũmwe thiĩ na ndera ũngĩ ũka, na ndera ngombo yakwa ĩka ũũ noguo. Neno ngombo ũmenye ti thigari iria ciĩkaga atĩa, nĩ ngombo ĩrĩa ĩmo. Mwathani arogocwo. Nake Jesu aigua mohoro macio akĩgega nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio, akĩhũgũrĩra kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamũrũmĩrĩire, agĩkĩra ngũmwĩra atĩrĩ, ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ Isiraeli guothe. Laini ya 10. Nao andũ acio matũmĩtwo magĩcoka mũciĩ, magĩkora ngombo ĩyo ĩrĩ honu. Ũguo no wĩtĩkio na wendo na kiu, maũndũ maitũ mothe mahone, maũndũ maitũ mothe marĩa mohetwo mohorwo, project citũ iria ciohetwo ciohoke, wĩra witũ ũrĩa tũrabanga kũruta ũrutĩke. No kiugo kĩmwe Ngai tũrabatara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Moto ni kazi ya Yesu. Haleluya. Moto umewaka leo, tuimbe haleluya. Moto umewaka, tumsifu Mwokozi. Moto umewaka, tumwambie asante. Moto umewaka, tumwimbie Mwokozi. Moto umewaka, moto haleluya. Moto umewaka leo, tuimbe haleluya. Moto umewaka, tumwambie asante. Moto umewaka, tumsifu Mwokozi. Moto umewaka, tumwambie asante. Moto umewaka, moto tuhubiri Mwokozi, tuhubiri Mwokozi, tuhubiri Injili, waambie watu wote, na moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu. Haleluya. Umewaka leo, tuimbe haleluya. Moto umewaka, tumuombe Mwokozi.
turukie Mwokozi, tumsifu kwa nguvu, tumwambie asante, kwa moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, haleluya, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, tumwabudu Mwokozi, tumwimbie Mwokozi, tumwambie asante, kwa moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, haleluya, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, zote twafunguliwa, kazi zitwambarikiwa, ndiposa twaokoka, katumwabudu Mwokozi, kwa moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, haleluya, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, tumwimbie Mwokozi, katuhumbiri Injili, na twasema asante, nakondile twaokoka, aka moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, haleluya, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, zote twambarikiwa, kana zote tumeponywa, kazi zitwakombolewa, kwa moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, haleluya, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, tuimbe haleluya, tuimbe haleluya, tumwabudu Mwokozi, katumwambie asante, katumsifu Mwokozi, kwa moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, haleluya, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka. Nyita sadaka yaku ũguo, nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na iruta rĩrĩa ũbangĩte kũruta nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ndaria ũtugi waku Ngai, ndaria thayũ waku Mwathani, we nĩwe ũtũrathimagĩra wĩra wa moko maitũ, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma wohoraga moko maitũ ũkamerathimĩra. Tukanareke moko maitũ mahunithie, reke Ngai kĩgongona kĩa moko maitũ matuĩke marathime. Nĩ ũndũire waku kũrathima wĩra wa moko maitũ, nĩ ũndũire witũ na nĩ ũndũire waku Ngai, tondũ nĩguo twĩhokeire, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoana twacokia ngatho. Rehei sadaka yanyu haha. Nĩ aigaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa
gwĩtĩkia Ngai, makaigua maro marĩa maenanagia na morutani ma ndaimono. Matironi aigaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe matigana naguo na ũhoro makaigua maro marĩa maendagia ĩni na morutani moru no ati tondũ wa iga wa andũ ĩni mathara na mo meciria acio ĩni rĩu matũiga marĩa yota macinĩtwo na kĩrĩa kĩrĩa kĩiyũ na makĩria mathani marĩa Jehova na mathani marĩa Jesũ tũmwona mo mĩtaro na inyuĩ Jesũ nĩarire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũũragia mũndũ muoyo atĩ acio nĩo makanagia ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru naona makera atĩ marege mathani marĩa Ngai aire atĩ andũ arĩa atĩ mathani marĩa Jehova na mathani marĩa Jesũ namo na inyuĩ ni Jesũ nĩarire Saitani kĩmwe nĩtũũragia atĩ tondũ wa iga wa andũ atĩ mathara na mo meciria acio rĩu matũiga atĩ marĩa yota macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩiyũ na makĩria atĩ mathani marĩa Jehova na mathani marĩa Jesũ tũmwona mo na inyuĩ ĩni Jesũ nĩarire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũũragia mũndũ muoyo. Ngai tũhoere cũcũ ũyũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ndanengerana ndungata ĩno yaku ya mũhĩrĩga wa Sara moko-inĩ maku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndamuohora cioho-inĩ ciothe cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai mũtoranĩrie, mũririkane na mũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge cũcũ wĩtagwo atĩa? Margaret Njeri. Koyo arakũgiria ũngeithie, kegũkũgiragia ũngeithie ũyũ nĩ mũirĩtu waku? Ndagĩkena nĩ gũkuona. He mũndũ wĩna hau ũkwendaga tũhoe nake, hihi wĩna ibataro rĩa mũthemba fulani, na nĩ ndona Mĩrĩ gũkũ. Mĩrĩ Ngai akũrathime, ndũgĩũke wĩke kanitha ũguo. He mũndũ wĩ hau? Sawa, Ngai agĩkũrathime. Mĩrĩ nĩ ũndete mũno na no ũratunguha. Ngai agĩkũrathime, geithia kanitha ũguo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa, ndigwĩtete na ũru dadi, no tũmaũndũ o ũguo kidogo kidogo, na nĩ njoketie ngatho nĩ gwĩkora nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ndĩrekire interview handũ kwa Ngũgĩ wa Karanja, ndĩramwĩra hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha nĩ ndakoretwo ndotete kĩroto kĩmwe, na nĩ nderĩte mũthee, ngĩmwĩra ndona kũndũ tũgũthiĩ na nĩ ngaheo iria na nĩ ngaheo kĩrĩkanĩro na heo maguta. Na hĩndĩ ĩrĩa ndokire kũndũ gũkũ nĩ ndaheirwo maguta na ngĩheo kĩrĩkanĩro. Koguo ngĩona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakirĩte ũguo ngĩciria kuma hĩndĩ ĩrĩa twatiganire
riria njirega guku no ngoretwo ngigerera tu challenges tuingi muno onokorwo ti twa mucie tumathina oguo o tuingi na ti twa mbeca. Mwathani arogocwo. No ngagatha Ngai tondu kwi hindi ndirakiririe oguo ngeigua roho wa Ngai anjariria ngiamba kuhuruka uhoro wa mitandao na ngeigua ndirenda uhoro wa mitandao muno. Ngeikara ta mieri 3 itari ndaingira mitandao na ngiona ihinda riu ni ngwenda kwaria na Ngai tondu ni wanjirire ni ngaheo kirikaniro, ni ngaheo maguta na ni ngaheo iria ri na kirikaniro na maguta ni ndicionete ri ni atia Mwathani wendaga kurutana nani. Ndirakorwo ndi muhoi muno makiria ndio murona ndiragite oguo. Ndirakorwo ndi muhoi Ngai aranjariria aranjira ihinda ni ikinyu ondungatire. Mwathani arogocwo. Na riria Ngai aranjaragiria ihinda ni ikinyu ndimutungatire ni kuri na maundu ndiraririkanaga. Ndiraririkana ati ni ndaingirite weru-ini itamenyaga uri ohana. Weru-ini wari na ruo. Mundu utari waingira itura ritagwo depression ni itura rioru muno tondu riria mundu itura riu ndemenyaga we mwenyewe. No korwo hihi andu manyonaga makandwira no ni ngugatha Ngai wa matu-ini ni tondu ni ahonetie ngoro yakwa na meciria makwa. Riu akanjokeria meciria ma miri uria we. Hindi ria muranyonaga ndirari miriri uria we ni ndiragaruranirio muturire ni Saitani. No ni ngugoca Ngai tondu andu aingi manaingira itura riu ritagwo depression. Mwanyonaga ndi murumani guku na ni ndatamburitwo na uhoro wa kurumana muno. No ni ngwenda kumwira uu riria mundu eitura riu ni abataraga gukorwo akinyitirirwo muno. Ni urabatara mundu urakwariria. Kiugo kia Ngai giatwira atiriri ndungata igitumwo ithie igathaithe Jesu. Mundu ucio ari hau ndari undu ungi abataraga tu guthaithanirirwo nigetha ahone. Magithie nigetha makagire Jesu nigetha oke amuhonie. Hindi ria mundu akinyite itura riu nirikinyaga ukamenwo ukanyararwo. No ndakwira uu ungigia na mundu ugukunyitirira na uguguthaithanirira ni utoragia wi thiini wa Ngai. Ningenete kuma hindi ria ndokirie guku ni ndire ndathi kanitha kundu kungi ngoretwo horerete o uguo na kuma riria ndaumire guku ndire ndathi kundu kungi. Koguo ingiuga atiriri ni nyonete mahoya ma kigongona giki to nimo manjokeirie meciria makwa makuririkana miri no miri aruteirwo wira uriku ni Ngai. Ni ndimwirite nie ndiri aciari ndiarerirwo ni aciari ngurite ndicukura. No ni atiriri Ngai ni andirikanirie ririkana thabari iria yothe tumanitie nawe na hau ukinyite. Mwathani arogocwo. No riria ndirahuyukaga guku ndiremenyaga no Ngai witu aranjokeria meciria makwa. Kirikaniro ndaheirwo tondu ni kuri irikaniro ciakwa na Ngai. Koguo riria ndehire ha akindirikania ni kuri kirikaniro giaku na Ngai. Riria ndirekaga interview ndiraugire atiriri meciria makwa ngoro yakwa yahoneire kwa Bishop Githire tondu ni aheire kirikaniro. Mwathani arogocwo muno. Ngakeigua gutia Ngai, ngakeigua kugoca Ngai na no ndiramwira muthie na mbere na kunyitirira nigetha ndorie tondu nake Nehemia riria arahariirie nigetha acokererie ruthingo noguo nake Sanibalati mararahukire nigetha mamukirire. Ngai arokumio muno. Ndina gikeno muthenya wa muthi ona ni undu wa kunyamukira na guka nyumba-ini ya Ngai ngacokia ngatho. Ni ndirenda o mahoya tu uhoere macio no matugukuhe ona gutiri kindu kingi ungiruta guku ona kamucere no wage no mahoya Ngai witu ni atuhotanagira iguru ria murugamai na iguru munengere kapiru kau aturie maru haha na njuge he rwimbo ndirainire ndarikia kuma weru-ini ucio na muikare thi hanini ni ngukorwo ngirurekereria very soon uria Ngai witu ekundeithia. Ruraino atiriri ngugukumia ngugathiririe Ngai wakwa we wonire ngihofanirio ni makumbi ndwari haraya hindi ria ndagukaire wokire ukindeithura niguo ngukumagie ni uhete kiri itakiona moko-ini ma andu undwarite kuria maugi matangindwara na ti gucera ni kuria na kunyua metha-ini
ondwarite kuria maugi matangindwara na tigũcera nĩ kũrĩa na kũnyua metha-inĩ o harĩ itangĩkinyĩtio nĩ kĩo gĩakwa nĩ ũngenetie nĩ atĩ ũngĩtiga ngũgũcithirie Baba wĩ wa gũtĩo na gũtũra wĩkĩrĩirwo werire Samweli ndũtĩaga maũthĩ ndoĩ nĩ wathuri ngĩgerera thĩna-inĩ nĩitamenyete gũtirĩ hĩndĩ wathũire nĩũhete kĩrĩte kĩona moko-inĩ ma andũ ũndwarĩte kũrĩa maũndĩ matangĩndwa na tigũcera nĩ kũrĩa na kũnyua metha-inĩ o harĩ itangĩkinyĩtio nĩ kĩo gĩakwa nĩũngenetie nĩ atĩ ũngĩtiga ngũgũcithirie Baba. Amen, amen, amen. Ati woiga rukinyite ha video ndigũgĩkũrĩhĩra mere witũ ndũthioyo rũciũ ona wenda kuoya thaa ici rĩ ithuĩ Ngai nĩ atũrathimĩte video thiĩ woe rũtikae kũrĩo nĩ tũrĩa nĩmetũhota gũkorwo nĩ rũrutirwo na rwekĩrwo TikTok. Tulia maru hau tũhoe rũgamai kanitha wa Ngai. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ wĩkuohoro kuohoro kuohoro kũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo wĩkuohoro kuohoro kuohoro kũnene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna ũhonio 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna ũhonio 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩirathimo irathimo irathimo nyingĩ ma thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩirathimo irathimo irathimo nyingĩ ma thakame-inĩ ya Jesũ nĩ mohoragwo arĩa haleluya nĩ mohoragwo haleluya nĩ mohoragwo arĩa moyaga na Jesũ mwene ile mambararagio haleluya mambararagio haleluya mambararagio haleluya na Jesũ mwene ile haleluya Jesũ haleluya
sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana, moyo wangu, haleluya, sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo wangu, bariki Bwana, bariki Bwana, bariki Bwana, moyo wangu, haleluya, bariki Bwana, moyo wangu, bariki Bwana, moyo wangu, matukuza Bwana, tukuza Bwana, matukuza Bwana, moyo wangu, haleluya, tukuza Bwana, moyo wangu, tukuza Bwana, moyo wangu. Ngai twagutia muno na twambararia na twagutugiria ni tondu wa tha ciaku. Amen. Ni wega ni tondu wa miri ndagika-ini no na ithaa riri helete mawihia na mawaganu make maria ngicukirwo ari tukuo twi magigi kigongona-ini giaku. We tumaga araika aku mathengie tukuo tutu tumana. We tumaga araika aku mathengie tukuo tutu twi magigi iguru rio thinjiri tumana. Giki ni gicinga kihiu gicomoretwo kuma mwaki-ini. Huthiria mutumia uyu muikarire na muturire wake, muhuthirie muikarire na muturire wake. Ngai kigongona kia makuorotwo na orotwo ni twataũkwo na ni twamenya ni roho wa depression. Ndaregana na cioho cia depression, ndohora mutumia uyu cioho-ini ciothe. We Ngai wohoranaga ni ndamuohora. Unjirite kiria ndirathimaga ni urirathimaga, kiria ndiriohoraga ni uriohoraga. Ni wega ni tondu wa uiru ciaruta na kanua gake, ucio niguo watoria hinya wa ndamathia. Tondu twiritwo turitoranagia na uira wa tunua twitu, uyu ni egutorania ona ni ekumira. Roho wothe wathiriirio iguru riake, kana magongona mothe manarutwo iguru riake, mĩario ya nario mĩũru iguru riake, yothe ndamĩcokia kusimu. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga ũyũ nĩ mũrathime, ndoiga nĩ mũrathime, twoiga nĩ mũrathime, twanĩrĩra twoiga nĩ mũrathime. Saitani thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Ũrĩa ũrabangĩte igũrũ rĩa mĩrĩ nĩ twabangũra, nĩ twabangũra, nĩ twabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũngĩkinyanĩra gũkorwo kũrĩ andũ marĩ keheri-inĩ igũrũ rĩa ũtũũro wake makĩenda kũmũng'aũrania ona kana kũmũnina, thikĩrĩriai mũigue na mũmenye magongona mothe mũrutĩte igũrũ rĩa mĩrĩ nĩ ndoka kinyume namo. Ndamathatĩria tũnua-inĩ twanyu, ndamathatĩria moko-inĩ manyu. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame ya gatũrũme. Ndamwĩtĩria apostolic cover ĩrĩa ĩtegũtuĩkanio nĩ ndaimono. Nĩ egũtobora Ngai, nĩ ekumĩra mũrĩithi, nĩ ũkũmũrũĩrĩra. Ndagũthaitha mũhũthĩrie mũikarĩre na mũtũrĩre ũyũ, mũhũthĩrie mũikarĩre wake, mũhũthĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, ugai nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũkwenda tũhoe nake nĩ ũndũ wa ũndũ, tondũ nĩnjũĩ nĩ kũrĩ andũ megũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Na gĩkorwo nĩ ngũhoyagĩra nĩ ũndũ wa mũrimũ, ndũgatindage haha ũguo mwĩrirũ, ũgetĩkia wĩ mũhonu. Bwana asifiwe sana. Mataifa yote
ka kweli. Mataifa yote yatakusanyika kweli. Si tukimwabudu, tukimsifu, tukimwimbia Bwana, haleluya Bwana, tukimwimbia Bwana, tukimsifu Bwana, tukimwabudu Bwana, haleluya Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika kweli. Sisi wana wako tumekusanyika kweli. Si tukimwabudu, tukimsifu, tukimwimbia tukimwabudu, tukimsifu, tukimwimbia na tukimwabudu, tukimsifu, tukimwimbia Bwana, haleluya Bwana. Mataifa yote yatakusanyika kweli. Mataifa yote yatakusanyika kweli. Tukimwabudu, tukimsifu, tukimwimbia tumwinamie twamsujudu tukimwabudu Bwana. Tukugomana gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũkũrutĩire. Ũyũ nĩguo wĩra. Ndanengerana ndungata ici moko-inĩ maku. Nĩ njiguĩte ũira na matũ maya makwa. Maũndũ wĩkĩte manene ma kũgegania, mĩrimũ ũhonanĩtie. Korwo nĩ niĩ honanagia no ndĩtĩe, ona no ndĩgũthe gĩthũri na njuge nĩ niĩ njĩkĩte, no ti niĩ, nĩwe Ngai ũhonanagia, nĩwe Ngai ũteithagia andũ aku. Nĩ gũka mokaga tũkakũmathia hamwe ũrĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie gĩkoiga thĩinĩ wa Isaia 55 mũraini wa 6. Ũkaga tũgakũmatha, tũgakũmathĩra mĩrimũ ũkatwehereria, tũgakũmatha nĩ tondũ wa maruo ũgatwehereria, tũgakũmatha nĩ tondũ wa cioho tuohetwo ũgatuohora. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengio nĩ kũrekereria ihinda rĩa kũhonania. Nĩ mũgambo waku ndĩraigua na matũ makwa, atĩ nĩ ũkwĩgocithia ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ wegocithia kũrĩ athuri aya, nĩ wegocithia kũrĩ atumia aya, nĩ wegocithia kũrĩ anake na airĩtu hamwe na ciana cia ngenge aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ na angĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ kũrĩ we Mwathani, ngĩkwĩra ũingĩre mathibitarĩ-inĩ maya,
kuri andu aria maranjirorera na marathikiriria aria mari bururi-ini na aria mari nja ya bururi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa manjĩroragĩra TV-inĩ marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ. Hinya wa kuohorwo gũkinyĩrĩra gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ, hinya wa kũhonio nĩ wa gũkinyĩrĩra gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ. Arahũka wĩrũgamie na magũrũ maku na wanĩrĩre na mũgambo mũnene uge Jesũ nĩ Mwathani. Ndaregana na roho wothe wa wonje, ndaregana na roho wothe wa ikuũ. Ndathaithanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku. Igua tha we mũrĩithi ũrĩ tha, igua tha Ngai. Iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra anake aya tha, airĩtu na ciana cia ngenge maiguĩrĩre tha. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa hinya wa ũtugi waku. Nĩ thengio we ũhonanagia, nĩ thengio we wohoranaga, nĩ thengio we ũteithagia andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mbararia moko maku na igũrũ arĩa marĩ thutha. Jehova Ngai mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ na nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamanengera na moko-inĩ maku, ndamanengera na moko-inĩ maku. Ndamatigithũkania na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Wĩgocithie, wĩgocithie, wĩgocithie Ngai. Ndaria kũhona igũrũ rĩa aya marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku. Ithuĩ hinya tũtirĩ, hinya nĩ waku no ũtorania nĩ waku. Thahabu na betha tũtirĩ, no nĩ tũrĩ na hinya wa gwĩtana tũkaiguo. Nĩ tũrĩ na mĩhũmũ ĩ muoyo ya gũgũthaitha. Nĩ tũrĩ na hinya wa mwĩrĩ ũtũhete. Nĩkĩo tũroiga wĩ Ngai ũhonanagia, nĩkĩo tũroiga wĩ Ngai ũhonanagia, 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 wĩ Ngai ũhonanagia. Ndarekereria hinya kũrĩ andũ aya, ndarekereria hinya wa kũhonania kũrĩ andũ aya. Nĩ ũhete hinya na ũhoti Mwathani, no nemwo nĩ kũhũthĩra nĩ tondũ wa ũmũndũ. No kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa mathambia na ũtherie. Ngĩaria mũgambo ũyũ reke ũgũkinyĩrĩre gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngĩaria mũgambo wa kũhonania reke ũgũkinyĩrĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku. Ũnjiguĩrĩre tha na ndũgaconorithie thĩnjĩri, ndũgaconorithie rĩĩtwa rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩrĩa kĩgongona gĩaku gĩtheru reke kĩgĩe na ũira mwerũ tũnua-inĩ twa andũ aya, tũnua-inĩ twa atumia aya. Ndarekereria ũira mwerũ thĩinĩ wanyu. Ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wanyu. Ndakararia mĩrimũ ĩno ĩ thĩinĩ wanyu. Nĩ ndamĩkararia na ndamĩrutũrũra, nĩ ndamĩkararia na ndamĩrutũrũra. Ndarekereria hinya wa matu-inĩ, ndarekereria hinya wa gũtorania, ndarekereria hinya wa Ngai. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũhonania, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kuohorana, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũhonania. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩa ma. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ arĩa metĩkia nĩ wamahonia, onacio matarĩ na wĩtĩkio na nĩ maranjĩrorera, nĩ ndametĩkĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja ndamaneana moko-inĩ maku. Ndetĩkia hinya waku wohorana nĩ waku Ngai. Wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie. Waiguĩra andũ aku tha nĩ kũmeka mekaga maũndũ mega. Iguĩrĩra arwaru aya tha ũmeke maũndũ mega Jehova. Mahonie nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ maranjĩrorera, ndaria kũhona. Arĩa akũrũ na arĩa ethĩ othe me moko-inĩ maku. Arĩa hinyaru mekĩre hinya, arĩa matarĩ ũhoti mahe ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twanĩrĩra tuoiga we wĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũhonanagia, Ngai wohoranaga, Ngai ũteithagia andũ ake. Ndakwĩnyihĩria mũno, ndakwambararia mũno,
ndakwinyihiria muno igua tha we mũrĩithi ũrĩ hinya we Ngai njĩtaga ũganjĩtĩka we Ngai njaragiria ũgathikĩrĩria ndakwambararia muno ndakwambararia muno nĩ thengio nĩ kũnyamũkĩria ndakaya nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai ĩkĩra ũira tũnua-inĩ twa andũ aku nĩ tondũ wa gwĩkĩra kanitha waku hinya arĩa othe makinyangithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ na arĩa megũkinyangithia thutha ũyũ na arĩa manakinyangithia othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũthamaki wa thamaki mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma we ũratoririe mĩrimũ yothe na mĩtũnda nĩ ndakwambararia mũno nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhonanagia nĩ thengio nĩ tondũ wanahonania nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhonania nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wahonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya hinya mũnene thakame tuikare thĩ ya Jesu hena ũndũ ũrenda atĩa Kristo wĩna hinya mũnene Ngai ndanengerana rũthu moko-inĩ maku mũhũthĩrie mũikarĩre na mũtũrĩre mũhũthĩrie Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku mbara ciothe ciakerũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge mũkũrathimwo nĩ roe kuga mũroe ũgĩ nĩgetha maroho manyu maikarage meiguĩte roe gũcaĩra tharu arĩa meyonagia njĩra matigaikare ta metoro ũrĩa ũkomete. Thank you. Mĩrĩ ũgũka wabici kũrĩa Meble studio citũ ũke kuo rũciũ thaa ithatũ ũkorwo wĩ kũu nĩ ũgatũngana na madamu gwĩtwo Salome nĩ mũkarĩkanĩra nake mũtigaikare ta mwĩtoro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩĩno rĩrĩa mwatuirwo matawa makũmũrĩkagĩra thĩ norĩo mwatuirwo thamaki akũmĩthamakagĩra itungata ici mũmenye ũtungata ũrĩ na mwene ũrĩa ũmenyaga ũrĩa andĩte nowe ũmenyaga rĩtwa rĩrĩ nĩ ithena rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai ũndũ tarĩ na mũteithia yayũraga gũkũrana roe gũcaĩra theru arĩa we onagia njĩra matigaikare ta metoro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩĩna rĩtwa rĩrĩ nĩrĩ nene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai ũndũ tarĩ na mũteithia ndaiũaga gũkũrana
ndungata ici mumenyaye utungata ũrĩ na mwene ũrĩa ũmenyaga ũtithĩtie ũrĩa ũmenyaga wĩhandĩte wĩnyie guoko-inĩ gwake okũrĩa kũrĩ na hinya gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ tiga harĩ ũcio mwene thayũ wendi muoyo nĩekuona eyohania na mwathani tondũ mũndũ ndarĩ kĩndũ angĩhota gwĩcarĩria mũgĩkana nĩ ndungata iria ihũrĩtwo nĩyo eũya ndungata ĩyo nĩyo Ngai acũthĩrĩirie maciaro mayo maikaraga marigicĩirio nĩ Ngai gĩkeno kĩyo kĩnene kĩa mũciĩ ũcio wathamaki nĩtũkiuge haleluya tondũ atheru nĩtũmenyete kũrĩa tũimĩte na tũrorete Ngai nĩyo tũire muoyo toro wa ithayo ndũkona kĩndũ mwaraũki nĩakagaya na mwendani hau nĩho Ngai aikaraga eithĩte. Amen. Pastor Wainaina uko uhoere ndungata ya Ngai. Ngai akumio nĩ niĩ Pastor Wainaina ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũtungatĩtwo na tũkaigua wega. Amen. Ndĩna mahoya ma andũ atatũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kwambĩrĩria na Archbishop. Amen. Nĩgetha aheo hinya mũingĩ wa gũtũtungata. Amen. Acoke aheo ka helicopter kanini. Amen. Tondũ wĩra wa Ngai ũrathiĩ wĩkĩte atĩa? Agathiĩ Nyĩrĩ, agathiĩ Mombatha, agathiĩ Turukana. Amen. Acoke aheo namba 3. Amen. Ĩyo nĩ hitho yakwa. Amen. Ũcio nĩ mũndũ wa mbere na wa kerĩ nĩ Pastor Lucy aheo ngari. Amen. Nĩgetha ahote gũtungata ũũ nĩ tondũ aumaga haraihu na rĩu ũtungata wake ũhũthahũthe. Amen. Na namba 3 nĩ niĩ. Amen. Heo gakari. Amen. Nĩgetha ahote gũtungata Ngai wa ihinda rĩngĩ. Amen. Nĩ tondũ mĩaka ta 20 nĩ nderĩte Ngai ndikwenda ngari. Amen. Ngĩrutwo ngari ya mũndũ hĩndĩ ĩyo nĩyo yarĩ na maguta burĩki kĩraci. Amen. Ngerwo tiga kũina morore. Rĩu ngĩkinyĩria maguta ĩkĩrũgĩrĩra andũ. Amen. Nake agĩkorwo na haraka ya kũgucia handi burĩki matiakuire. Amen. Ngĩinaina ngiuga ndikenda ngari. Amen. No rĩu tondũ wĩra wa Ngai nĩ wĩingĩhĩte reke nani nĩndetia gakari. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa na ndĩetĩkia Ngai nĩ ekũhingĩria. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũtĩa na twakwambararia nĩ tondũ nĩ tũrathimĩtwo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ twahoera Archbishop John Gĩthiri rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakwĩra ũmũtuge no ũtugi wa magegania. Na nĩ tondũ nĩ tũgũkĩte Mwathani na gĩkabũ kĩa mahoya mathaithana ona ngatho ĩtĩkĩra Jehova mwene hinya wothe kũrũthĩria gĩkabũ kĩu no tuĩke wa gũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Bishop nĩ athiĩ ũtungata na nĩ ngwendaga kũmwĩra nĩ ndĩratũmĩtwo kũrĩ we nĩ cũcũ ũtindaga akĩndũma ngeithi. Na ngeithi ici rĩ nĩ cia mathekania tondũ hĩndĩ ndathire Kiserian he cũcũ ndakorire
akĩnjĩra ũhana mũtungatĩri ũngĩ nyonaga karavĩconi-inĩ karĩa gatongoragio nĩ gĩthirĩ wa gaitũ ka Idi. Ngĩmwĩra ũmũgeithie mũno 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 makĩria. Ũmwe ndamũgeithia. Ira nĩ ndĩrathiĩte kuo gũtwarĩra andũ acio itĩ. Cũcũ ndĩramũkora aramenya tondũ arĩ o hau ũguo hakuhĩ na kanitha. Aranjĩrire atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũgeithie gĩthirĩ wa gaitũ ka Idi, no mwĩre atĩrĩrĩ akomage tondũ atindaga karavĩconi-inĩ. Ndacũnga hanini agathiĩ agacenjia nguo. Niĩ nyendaga kũmweherera ngoria ngũmũtiga naũ thaa ithano ngathiĩ toro ngamũgara mũtimwĩre akomage. Rũcinĩ ningĩ ndokĩra ngamũkora oho ndanyitwo nĩ kagoce agacenjia nguo, mwĩre akomage. Rĩu rĩrĩa ndĩrokire gũkũ hwaĩ-rĩ, niĩ nĩ ndĩrathekire mũno tondũ he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, na tũratheka mũno gũkũ, ngwĩcia Devi mararigao nĩkĩ tũratheka, atĩ niĩ pastor ndĩna ibataro. Njĩra ndĩratũmirwo nĩ mami kwĩ bishofu, ũrerwo atĩa atĩ ndĩmwĩre akomage atĩ tondũ no gũcenjia thiaga agacenjia nguo na nĩ ndĩmũiguagĩra tha mũno tondũ atindaga karavĩconi-inĩ. Mũmwĩre akomage. Rekei tuge ũhoro wa Theophilus TV na aciari aitũ tũmahingũrĩre na tũkahingaga. Arĩa twĩ hakuhĩ tũkamahingagĩra nĩgetha magathiĩ toro, makona nake nĩ agĩthi toro. Aciari aitũ arĩa mena gũkũ Nyĩrĩ, mũrata wa Ngai nĩ arakinyire na kũu Nyĩrĩ, tũmerĩre na twamerĩra-rĩ, twĩre arĩa me hakuhĩ atĩrĩrĩ matikahingũragĩre tene mũno acũcũ magakomakomaga makamenya ona gĩthirĩ nĩ akomaga. Rĩu rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ aranjĩrire ũguo, niĩ ndĩrathekire, ndĩratheka ndĩrarigwo cũcũ ũyũ na cũcũ ũyũ nĩ maraihĩrĩirie tondũ ekicĩria na ũyũ egĩthũngũri, na ũyũ nĩ ndĩrakĩmwĩtĩkia tondũ nĩ mami wao na nĩ mũtungatĩri wa kanitha ĩno. Mũtungatĩri witũ aiguagĩrwo tha tondũ ndakomaga, mahĩtagwo nĩ gatoro agacenjia nguo. Mahoya mau na ngeithi icio-rĩ, githĩ tikĩrĩ nginyu tondũ nĩ aiguagĩrwo tha gũtũra gĩtĩ-inĩ kuma Monday nginya thikũ ciothe. Haleluya. Na kũiguĩrwo tha nginya nĩ acũcũ mena mĩaka mĩingĩ-rĩ, na ithe ti kĩrathimo. Ngai ndamũrathime. Nĩ tũgocete andũ a kĩgoco mũtige tũhe kĩgoco tũgoce hanini nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hallelujah. Twarahoke tugoce Mwathani. Hallelujah. Tuhurire Jesu royoga.
gathogu hake na mĩromo ya kanua gaka gakwa ũndũ wĩnyũrũĩte ũkahotana nĩguo kwaku nĩguo kũhota ĩni ngũgũtegera gathogu hake na mĩromo ya kanua gaka gakwa ũndũ wĩnyũrũĩte ũkahotana nĩguo kwaku nĩguo kũhota ĩni mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka makinya makwa maigĩte araya ũgacagĩre rwaro-inĩ rwaihu nĩ mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka makinya makwa maigĩte araya ũgacagĩre rwaro-inĩ rwaihu haleluya Kĩiga kĩa werũ kĩoimire maĩ na Isiraeli makĩnyotokera na rũthanju ka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke niĩ mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka makinya makwa maigĩte araya ũgacagĩre rwaro-inĩ rwaihu niĩ owe wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho Kaithia kũiguage na njathĩkage nayo kĩnyumĩrĩria mũnyaka-inĩ ũkĩrekage gwĩtage ũgĩtĩ niĩ mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka makinya makwa maigĩte araya ũgacagĩre rwaro-inĩ niĩ ndingĩrũndũkĩtiga kwĩhokire ndingĩrũndũkĩtiga gwetereire andũ ehokwo nĩrĩhokekaga wakumbatũrĩraga ndĩndaigania mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka makinya makwa maigĩte araya ũgacagĩre rwaro-inĩ niĩ mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka makinya makwa maigĩte araya ũgacagĩre rwaro-inĩ ndinda-inĩ cia kũngai gĩkũgaca mũthamaki ũrĩa mamarĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa kũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ ũratĩkĩrĩka indo ciothe nĩũũ nĩguo haleluya ũrĩa ũnyendaga mũno nowe ũũ nĩguo haleluya wapi sangwe na vigegere kwa Yesu ugeateso ito edielele amudirorokire yoraithire moyo ukiutwa matigari nigetha kũgocithagie ĩrĩkũgocaga rũcinĩ na kũimĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona tukũ nĩũ nĩguo haleluya mũthirorokire nĩũraithira muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha kũgocithagie ĩrĩkũgocaga rũcinĩ na kũimĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa
itonete ukigere amundu atuire ajara rĩtwa rĩake nĩ niĩ nĩ mũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩra wendo ũyũ nĩ mũnene Meriria de coger a media, agora mamorete, vaga y de motora nave, mira di maitare, de corar y la tarira, digo que llega la maqui, matuco como de madena, y camari canale, de te hago tu asira. Ona makararia mwena wakwa tukwendana ne kurarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna Dire na gaja kahotana ne kakinya kuo imataire ne gocirĩrwo ngai ne kũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna ne kũrarĩrĩra ndarĩrĩire Ena
kamoikania thĩinĩ ĩathiĩra kĩnoga tũthĩ tũkau ciari yakwa na atakwa tigwo ina thayũ na mũthũranie no gũthiĩ gĩtũmi ũrĩa wanjĩtie ndakakũnjirĩra atũtũire ndĩkĩrĩ kwa thĩna kanji nĩ kuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka ĩna kamoikania thĩinĩ ũgakũnjirĩra anjirĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke Jerusalem yana mairia oyeya mwathi wakwa igere kuhataka agaro motharu no anyamagereria mĩrĩria rũgendo rũya kwĩrũthi ĩnĩ kuona Jerusalem ĩrĩ kũraya gĩũka ĩna kamoikania thĩinĩ gakũnjirĩra anjirĩra tainũka tũthiĩ ainuliwe Bwana wa mabwana ainuliwe ametenda mema ainuliwe ametenda mema ainuliwe Bwana wa mabwana ainuliwe ametenda mema ainuliwe ametenda mema ametenda mema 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 mema ainuliwe Bwana wa mabwana ainuliwe ametenda mema ainuliwe ametenda mema ainuliwe Bwana wa mabwana ainuliwe ametenda mema Pepea bendera yake Yesu sasa inapepea pepea bendera ya wokovu sasa inapepea pepea bendera ya vijana sasa inapepea sasa inapepea peperusha bendera peperusha ya Yesu sasa inapepea bendera ya wazee sasa inapepea bendera ya wamama sasa inapepea sasa inapepea peperusha bendera peperusha ya Yesu sasa inapepea peperusha bendera peperusha ya Yesu pepea peperusha bendera ya Yesu sasa iwe sangwe iwe sangwe na iwe sangwe na iwe sangwe na iwe sangwe na iwe sangwe oh tembea tembea Yesu tembea tukuone tembea tukuone tembea tembea Yesu tembea tukuone one sera saranga isara toravenda Himma sara saranga isara toravenda Gai sara toravenda Ekore agua Jesu diana ekara egara Ekore agua Jesu diana ekara egara Ekore agua Jesu diana ekara egara Sara sara
Imesara sara gai sara tora bebe. Wapi shanga kwes. Hallelujah. Inua Yesu. Inua Yesu. Inua Yesu. Inua Yesu. Inua Yesu. Cheza kwa Yesu. Twende pamoja. Cheza kwa Yesu. Cheza Yesu. Cheza Yesu. Daimonos your boca. Hey, daimonos your boca. Hey, daimonos your boca. Boca, daimonos your madena. Hey, daimonos your merimo. Hey, daimonos your comeno. Boca, si your boca, si your boca. Boca, si your boca, y fio. Si your boca, si your boca. Esse é a boca, esse é a boca. Esse é a boca, esse é a boca. Boca da imona, esse é a boca. É da imona, esse é a boca. Esse é a boca e via fio. Boca, esse é a boca, esse é a boca. Boca da imona, esse é a boca. Boca, esse é a boca, esse é a boca. Esse é a boca, esse é a boca.
ukiuga nĩguona ciamana na ũkaringa gĩciona athuri ũkamahonokia atumia na kana airĩtu mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩre ngatho ciaku itiganĩte, mũcokerie ngatho kuma ũnini-inĩ waku nginya hau ũkinyĩte. Mwĩre ngatho ciaku itigaine ona hanini. Mũcokerie ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya. Mũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wega wake. Mũcokerie ngatho nĩ tondũ wa nyũmba yake. Mũcokerie ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make. Nditi na ndihũ nene ciana gũkora na ciana ngora, no twanetiria nditi ici ciothe nĩ tondũ wa Ngai, tondũ nĩ atwendete na nĩ atũhotanagĩra. Twagucokeria ngatho kĩgongona kĩama na kĩama tu-inĩ nĩ tondũ wa gũkuona tũkuonete Mwathani. Rĩtĩka ũtwĩtĩkĩte nĩ twagucokeria ngatho. Mũthĩnjĩri mwega ũtũrathime Baba, kĩrathimo kĩrĩa watũrathima nakĩo Mwathani ũkĩhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ithuĩ tũikario nĩkĩo Ngai nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩra kanitha, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, hallelujah. Nĩ wega kwĩ Ngai, twambirie na Ngai na twarĩkia na Ngai. Thĩitiguo ngakena na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai, ona nĩ tondũ wa mawĩko make. Ageni aitũ arĩa matũcereire, guoko igũrũ. Hallelujah, karibu sana, ũkahaho twĩre rĩtwa rĩaku. Mũgeni ũngĩ ũtũcereire, mũgeni ũngĩ, karibuni sana. Hũrai makobi mega nĩ tondũ wa Ngai gũtũrehera mũgeni. Hallelujah, matirĩ mararĩkia gũka. Hũrai makobi. Wakaribishwa katika nyumba ya mbarikiwe, mbarikiwe sana. Thani agocwo njĩtagwo Teresia Kabura, nĩ honokete. Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩ anjĩkĩte wega na akandeithia. Ndĩ mũtumia wa ciana 2 na mũthuri ũmwe. Nyumĩte itũra rĩa Zambezi Nderi. Nyonaga Bishop TV-inĩ, ngaigua kiugo gĩake gĩkĩndathima mũno. Ona rĩrĩa nguĩte ngoro ngaigua anyũmĩrĩria mũno. Kwĩ hĩndĩ ahunjirie ũhoro wa hekarũ ĩrĩa yonirwo nĩ Johana, na ngiuga Mwathani tũtikwenda kwĩyohithania na hekarũ cia gũkũ thĩ, ndeithia ngoro yakwa nĩgetha ngona muoyo. Ndoka thabarĩ nditũ mũno, ndorera gĩtarũ, ndakinya ningĩ ndacuka haho marũrũ inderwo ngari ĩyo kana noyo ngĩikũrũka nayo. Ndauga kana njoke. Ndacoka ningĩ ndakinya harĩa ũguo ngomogwo nderwo ningĩ nĩ ũkũingĩra. Ndacoka ndauga no tondũ nĩ nginyire reke thio biũ na nginye. Na nĩ ndayakena nĩ ũndũ nĩ Ngai nĩ kũnginyia na kĩrĩa ngwendaga gũkũ nĩ nyonete.
na nä ngena nä å rä a må hunjagä rio atä kä gongona gä o thingu na å horo å rä a wa ma. Mwathani atå må rathime na må ike wega. Bwana apewe sifa. Agocwo Mwathani. Ndamba kå må heithia gä tä o kä u agocwo Ngai tondå he må tugo ndutä two. Agocwo Ngai. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ruthu na ndĩ mũtungatĩri. Agocwo Ngai. Jesu nĩ ahonoketie, ndĩna thayũ na kĩrĩgĩro kĩa muoyo, na to kũhonoka gwiki nĩ kũhonoka na gũkũũrwo nĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ ndamenya kĩndũ gĩothe gĩkũũragwo gĩtimeraga kwa ngoma rĩngĩ. Agocwo Mwathani. No kĩndũ gĩothe kĩmunyagwo nĩ kĩmeraga kĩngĩ handũ hangĩ. Agocwo Mwathani. Ndamenyire kanitha ũyũ 2021 na ndũrĩte ndĩmũrũmĩrĩire. Agocwo Mwathani. Na nĩ koretwo ngĩgerera ihinda-inĩ iritũ mũno na ndĩrarĩ ihoya. Agocwo Mwathani. No he kiugo kĩmwe nderire Ngai, ndũkanareke ngwe moko-inĩ ma mbwe rĩngĩ. Agocwo Mwathani. Ona ndĩ o mũtungatĩri ũrĩa ũguo. Agocwo Ngai. Nĩ tũgeragĩra maũndũ-inĩ maritũ mũno. Agocwo Ngai. Ũkahanda kĩgongona ũgoka ũgatunywo. Agocwo Mwathani. Rĩrĩ gĩakũra gĩakinyia andũ 70 ũkerwo ũĩkĩ nĩ ũkumĩria ũthiĩ hangĩ. Agocwo Ngai. Niĩ ndaugire ndikũrutĩra mũndũ wĩra rĩngĩ, ngũrutĩra wĩra wa Ngai. Agocwo Mwathani. Ndingĩtuĩka ndĩrĩrĩmaga na ndiragetha. Agocwo Ngai. Ngacimbũria gĩtira, ngamunya mĩigua, ngamunya mathawani, o rĩrĩ kĩaneneha rĩ ngĩrwo mwarĩ wa ithe witũ. Agocwo Mwathani na kamũgambo gaceke. Agocwo Ngai. Ngĩmenya ĩno nĩ ngoma. Agocwo Ngai. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo 2021 Agocwo Mwathani njikaraga gwakwa nginya ngĩra Ngai hĩndĩ ũkahe kĩgongona nĩguo ngathiĩ. Na kwĩ mũthenya wa iyo mũtungatĩri nĩ twaririe nake. Agocwo Ngai. Ona rũcinĩ ndĩmũhũrĩire thimũ na nĩ ndũrĩte ndĩmũbuatĩte mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩ bata to thingu. Agocwo Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ Danieli aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi rĩ nĩ ũthingu watũmire mĩrũthi ĩtumio tũnua. Agocwo Mwathani. Nĩ ũthingu watũmire thabina ĩhote maĩ. Agocwo Mwathani. Gũtirĩ hingo ingĩtukania Ngai wakwa na maũndũ matarĩ mega. Agocwo Mwathani. Ngĩmenya inyuĩ mũtendaga ũthingu ngũmũtiga. Agocwo Mwathani. Reke thiĩ werũ-inĩ ndĩ nyika. Agocwo Ngai. Tondũ ũthingu nĩ ũthaithanaga Jehova akaigua. Agocwo Mwathani. Rĩrĩa hakinyire handũ ngĩũrio ndoririo kĩũria gĩkĩhĩngĩca ngĩmũrora ũguo ngĩrigwo no mũtungatĩri ũrĩa ũndungataga akandera kĩroho wa njũrio ũũ. Agocwo Mwathani. Ngĩmenya ĩno nĩ ngoma. Agocwo Mwathani. Agocwo Mwathani. Ngiuga atĩrĩrĩ wĩoha mathaita ngarũe mbara ndarũa ndahota ngaheo taji ndũothe ũyũ wa Jehova nĩ njohwo mathaita ngarũe mbara ndarũa ndahota ngaheo taji. Thũ citũ no cimenye ĩrai andũ othe ndĩ mũrathi wa Jehova. Agocwo Mwathani. Gacoka Ngai nyinagĩra ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa. Agocwo Mwathani. Tondũ andũ moiga atĩ nĩ ngoro honoku atĩ mwĩrĩ ti mũhonoku. Agocwo Ngai. Mwĩrĩ nĩguo wakiricaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Agocwo Mwathani. Ona ngĩthiĩ ũĩ mũtiũmenya ndĩ mũtumia tondũ kĩrĩa kĩ igũrũ nĩkĩo kĩrĩa kĩna thĩ kĩna thĩinĩ. Agocwo Mwathani. Rwĩmbo rũngĩ ngainĩra mwĩrĩ wakwa ngawĩra atĩrĩrĩ. Agocwo Mwathani. Atĩ ndikerira aca ndikerira nĩkĩ tondũ nĩ niĩ ndetwarire yendaire ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩyendeire nĩngerira aca ndikerira nĩngerira aca ndikerira nĩkĩ tondũ nĩ niĩ ndetwarire ngera ngoro yakwa na magũrũ makwa itiwathire kĩbatithio kanua kiumbũra no anga kwĩrira ngera Mwathani ndikwĩrira tondũ nĩ niĩ mwene ndetwarire kũrĩa ndeyendeire. Agocwo Mwathani. Gacoka ngayunĩra rwĩmbo rũngĩ na gwatĩrĩrĩ gũkũ thĩ ndĩ mũthamaki wa Kristo ngĩgathĩrĩria mũciĩ wa matu-inĩ onawe ũngĩenda no gũtuĩke gwaku kũrabatarania gwĩtĩkia Yesu ndiaringĩrĩirio nĩ niĩ
nderutĩire gũthiĩ gũcaria kũrĩa ingĩiganĩra ngĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio ngĩtua itua ndakinya igũrũ norĩo ngaiganĩra. Na tondũ ndiraikinya igũrũ rĩ, na nĩkĩo itarĩ ndĩraiganĩra, na nĩkĩo njũkia kĩgongona-inĩ gĩkĩ agocwo Mwathani. Ndirĩ ndĩrakinya kũrĩa thiaga agocwo Mwathani, na ndithiaga na arĩa marathi tondũ ndiĩ kũrĩa marathi agocwo Ngai. Niĩ thiaga on my own agocwo Mwathani. Niĩ thiaga ndĩnyi ti ati tondũ mũikũrĩte gũkũthi obira mũkae mwathi kũrĩa mũtungatĩri arathi akĩricũkwo agocwo Mwathani. Niĩ thiaga ndĩnyi tondũ ndiaringĩrĩirwo nĩ nderutĩire na ndikerira kwa Ngai tondũ nyonete baida na umithio agocwo Mwathani. Nĩkĩo njũkire nĩ mũkũnyenda agocwo Mwathani. Kaũndũ kangĩ kangenia nĩ mũtungatĩri kuga atĩ ndeto cia kanitha wa Gĩthĩria agocwo Mwathani. Niĩ ndĩ acirika akwa Gĩthĩria na ndikaraga Gĩthĩria, ndikaraga Ikinũ agocwo Mwathani. Na njũkire karũgendo kaingĩ mũno ngĩũraga ngĩhambaga ngiumaga ngĩthiaga agocwo Ngai. No ndauga no ndĩkinyithia makinya kwa ndadi agocwo Mwathani. Kũu ngoro yakwa ĩtũraga ĩriragĩria no ngũkinyithia makinya kuo. Rĩu mũtungatĩri nĩ ũkũnjĩra kũrĩa kanitha wa Gĩthĩria ũrĩ, okorwo nĩ kũhunjagia kũhe rũru rũu agocwo Mwathani. Mwenderithe na kũu mbere tondũ niĩ ndĩ Gĩthũngũ niĩ ndigĩcoka Gĩthĩria agocwo Mwathani. Ngai amwĩke na mũrathime na mũtũrie Ngai na mũtũrie ũthingu tũkaheo muoyo. Amen. Tigai gũthiĩ mũhoerwo nĩ our chairman na Wasabesi. Kwĩna Wasabesi ũngĩ wĩ haha hau mbere kĩamba nĩegũkwĩrĩra njĩra wega. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũgwete marũrũi tondũ andũ aingĩ nĩ moraga mũno rĩrĩa tũreranĩra kanitha wa Theophilus Church. Tũgwetaga marũrũi tondũ nĩ kũrĩ ngomongo ĩngĩ ĩkoragwo Nairobi, mwena wa Nairobi, na tũgwetaga marũrũi tondũ nĩ kũrĩ njatha-inĩ ĩngĩ ĩ haha wa Ngigĩ. Andũ manora mũno magathiĩ njatha-inĩ ĩyo ĩ wa Ngigĩ magacaria kanitha makaga, no kanitha ndũrĩ marũrũi. Tũgwetaga marũrũi nĩgetha mũmenye nĩ ngomongo ya marũrũi. Tũhĩtũkaga marũrũi tũgoka stage ĩyo ĩngĩ ya ngomongo, tũgakora arata aitũ a boda boda magatũrehe o haha kanitha-inĩ, kana angorwo nĩ ũkwenda gwĩka exercise ũgoka ti hanene ũgoka nginya haha. Umĩte Ikinũ ũgũka Kiambu, kuma Kiambu woe matatũ ũigwo Kiambu bypass woe gakari gakũige haha ngomongo. O ĩno wĩna nduthi nĩ nguhĩ. Na ngwĩre atĩ Isaka he hĩndĩ athikũririe ithima gĩgĩkararanĩrio kĩa mbere, kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ gĩgĩkararanĩrio, no he handũ hakinyire agĩthikũria gĩthima gĩtiakararanĩirio. Karibu sana wambe ũhone ngoro, gĩthima kĩrĩa ũgũthikũria gĩtigũkararanĩrio na nĩ gĩgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa Ngai. Ona ithuĩ tuokire gũkũ na maithori maingĩ, ngarari nyingĩ, maũndũ maingĩ, no ũmũthĩ ũyũ nĩ tũgocaga Ngai tondũ ngoro nĩ ciahonire tũkĩgĩa thayũ na gĩkeno. Chairman. Bwana wetu asifiwe. Tukuze Bwana wetu. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa twaheo nĩ Ngai witũ, makĩria mũno nĩ ũndũ wa kuona ageni. Ngai witũ aromwĩka wega na mũrathime, mũrotũra mũmwĩrirĩirie, mũrotũra mũrutaga wĩra ũyũ wake gũkũ kwa baba witũ. Wĩra nĩ mũingĩ no kũnyita mbere yaku umĩrie. Mwathani agocwo. Ngai witũ no nginya arĩkũririkanaga makĩria mũno mahinda marĩa ũmwĩrirĩirie. Wetĩkĩra gũtwarana nake, we nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku, nĩ egũtũra hingo ciothe agũtwarithĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai tũcokerie Ngai witũ ngatho. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũka rũcinĩ rwega ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Jehova tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Nĩ wega tondũ we wĩ Ngai na nĩwe ũĩ hitho ĩrĩa igũrũ mũno. We nĩwe ũĩ bata witũ na nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa Ngai ũtũgaĩire thĩinĩ wa ũthingu ũyũ waku Ngai.
tohea Jehova Ngai utule utwaranite na ithuĩ Mwathani, tohea Ngai witũ utule utuiguĩrĩrie tha Mwathani. Thengio Ngai nĩ gũtũcokanĩrĩria Ngai ona gũtũtua kĩndũ kĩmwe Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa atumia aya marũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona Ngai, cũthĩrĩria wendo wa ngoro ciao magĩmathia ũhoro wa ma Jehova Ngai, nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma Jehova maretha Ngai. No Jehova ti itherũ we ndũhithagwo ndundu Ngai. Jehova nĩ ũmoimĩrĩirie harĩa harĩ haku Mwathani, o we nĩwe ũraririe na kanua ka ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ Ngai, na ũroiga atĩ haha haku nĩho hamũre Mwathani. Jehova Ngai nĩ kũrũgama marũgamĩte harĩa hamũre Mũrungu ũrĩ tha. Ngai wakwa ũrothikĩrĩria merirĩria ma ngoro ciao Mwathani, ũromahingĩria mwĩrirĩrio wa ngoro ciao Ngai witũ. Jehova Ngai ũrotũra ũrĩ thĩinĩ wao nake matũre marĩ thĩinĩ waku Ngai, ũrotũra ũmatongoretie, ũrotũra ũmekĩte wega. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa athuri na atumia anake na airĩtu ona ciana nini. Thengio Ngai nĩ ũrĩa ũtwĩkĩte Jehova mwega. Nĩ wega Ngai ona gũtũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani. O we nĩ woĩ Ngai atĩ mũthenya ũyũ Jehova nĩ tũkarũgama thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai, na nĩgetha tũkũgoce na tũgũkumie na tũkwambararie Ngai. Tũhe hinya no tũrĩ ũhoti Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen. Charity witũ rũgama. Ũcio nĩwe charity witũ ageni. Nĩ mũkũmuona. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi. Kevin, mũnabii witũ ndũgĩũkĩre woe guoko igũrũ. Amen. Ngai akũrathime, ndakena nĩ gũkuona. Maritha ndũke wĩre andũ kaũndũ. Ogotora menyereire uthingu na rĩndĩ akenyenya gũkena, na ningĩ kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũra menyereire ũthingu wa Ngai, na rĩndĩ akenye gũkena, na ningĩ kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũra menyereire ũthingu, na rĩndĩ akenyenya tũkiai. Habakuku wa tene, Ibrahimu, Isaka na Jakubu gũkena, na ningĩ kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũra menyereire ũthingu wa Ngai, na rĩndĩ akenyenya. Mwathani Ngai arogocwo. Yesu Kristo anenehe. Ndĩ mwega nĩ tondũ wa mĩaraho ya ũmũthĩ. Getwo Maritha wa Njirũ, ngaigua gũkenera Ngai, ngaigua kũhoteka. Ndamenya nĩ ihinda inene njikarĩte, ndĩramĩtara mĩeri ĩtatũ, koguo ndĩrĩ o mũgeni, na ndamenya ndikwamba kumĩra kwa ageni. Nĩ kũmenya atĩ ndĩrarĩ werũ, o werũ itangĩramenyire ũrĩa ũkũnyita nduĩkanie, no ndĩramenya atĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa. Bwana apewe sifa. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ nduĩkanĩtie na ngona Ngai mũnene, nĩ tondũ ndĩrarĩ na ndwari ĩrahĩngĩrĩcĩte mũciari wakwa. Bwana apewe sifa. Nĩ nyonete Ngai na ngaigua kũmwenda mũno, nĩ tondũ kwĩna hĩndĩ ndĩroragia atĩrĩrĩ, Mwathani, gathima gaka gakwa ndũrĩte ndahĩrĩire-rĩ, hihi no kanyotore, hihi he hĩndĩ tũmaĩ tũtũ tũngĩkorwo tũgĩkinyanĩra. Bwana apewe sifa. Nĩ nyonete na ngona Ngai mũnene, nĩ tondũ mahinda marĩa ndĩrakirĩte nĩ ndĩraiguaga anga nĩ ngũhũra thimũ, anga nĩ ngwĩra ndungata ya Ngai, no ngamba ngauga eke tu nyone kana gathima gaka tu Ngai wakwa atĩ kana gĩge kĩndũ. Mũthamaki Ngai arũgĩrwo, arogocwo Jehova. Ngamenya wega, ngamenya atĩ ona harĩa ndungata cia Ngai irĩ nĩ irĩike maitho na ikona he rũru rũmwe rũtarĩ ho. Mwathani Ngai arogocwo. Na ngamenya he kiugo marera Ngai,
ngamenya atä hena handå ndärathiaga na hena ngwatanĩro ĩho ndĩramenya wega atä ndirĩ wiki rũgendo-inĩ rũrũ. Mwathani Ngai arogocwo. Ngakena na ngambararia Ngai tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndarahũragĩrwo thimũ na ngoria na ngaigua kwĩihũria nĩ ndungata cia Ngai, ngaigua kwĩihũria kuga ndihinyĩrĩirio mũno. Bwana apewe sifa. Mwathani Ngai arogocwo. No ngaigua kwenda Ngai mũno nĩ tondũ ndaikaranga ningĩ ngahũrĩrwo thimũ mwena ũyũ ũngĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Ngaigua nĩ ma ndĩ handũ ngoragwo nĩ tondũ korwo ndirĩ handũ ngoro-inĩ cia ndungata cia Ngai ndingĩona ona wa kũng'ambia. Bwana apewe sifa. Nĩ ndakena mũno hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai John Gĩthirĩ ekwaragia atĩ wĩyũrie kana we ũwĩtanĩtwo atĩa kana ũngĩririkanwo na kĩ. Bwana apewe sifa. Nĩ tũraugaga wega Ngai ririkana hĩndĩ ndanaigua mũndũ mũna ahanyĩrĩrĩkĩte ngauna iru rĩakwa ngera Ngai ndũkareke aume mũtorie. Bwana apewe sifa. Ndaigua mũndũ arwarĩtie mũndũ ngera Ngai ndũkareke kĩgongona gĩaku mũthamaki baba itũ gĩcae ona kana gĩtiganĩrio nĩwe mũthamaki Ngai wa muoyo arogocwo. Nĩ nyonete Ngai na ngona hinya wake mahinda marĩa marakinyire ndungata cia Ngai iraigua anga nĩ ndĩmahithire mũno na irona nĩ ikuoya mũrigo. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ igũkinyũkia ikinya marakinyũkio ikinya nginya marangora ndĩrona ndĩ kũraya mũno no nĩ marakinyire. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ ndakeneire Ngai mũthenya ũcio mokire na ona makinya hwaĩ-inĩ nĩ nderire Ngai mũthamaki nĩ ndona nĩ ũnyenda nĩ ndona atĩ ndikumĩra itarĩ mũndũ ũngĩte hakuhĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ ndakeneire Ngai na ngiuga ciana cia Ngai mũrathimwo, ndungata cia Ngai mũrathimwo, athuri atumia anake na airĩtu mũrathimwo nĩ Ngai, ona ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ ngamenya wega atĩ no kũhoera arahoyagĩra. Nĩ ndĩramenyire wega atĩ rũru rwake rũtingiumagara ũguo rũtarĩ na rũtha. Bwana apewe sifa. Nĩ ngeneire Ngai ndungata ya Ngai Pastor Lucy Njoki nĩ tondũ nĩ njũĩ onawe no makũmenyithirie magĩũka. Bwana apewe sifa. Rathimwo-i nĩ Ngai na tũtũrie ngwatanĩro tondũ ndĩrathoma maandĩko ma Thaburi ya 135 ngona atĩ andũ arĩa me ndũgũ me hamwe mendanĩte nĩ wega mũingĩ atĩ no ta maguta manyũrũrũkĩire nderu-inĩ cia Harũni nĩ tondũ kwĩna ngwatanĩro na kwĩna wendo nĩ gũkorwo na thayũ. Mwathani Ngai arogocwo, amwende na amũtũrie. Wagũka kwarĩ na maũndũ matatũ twarĩ namo tũkĩgayana. Rĩu ngĩona na kũrĩa kwathiĩ na andũ aingĩ reke ndige gũthiĩ kũrĩa gũtarĩ na twarĩ na gĩthĩga tũritũ na ithanga. Ngai amũrathime mũno amwĩke maũndũ mega na maũtugi. Mũtiũkĩrei. Athuri maraiga rwĩmbo na mwandũma nĩ ndathire nginya kwa Mr. Karanja. Nĩ twathire tũrĩ atatũ na tũgĩtugwo wega na tũkĩmwĩra Ngai amũrathime na no ekũmũhonia ngoro. Athuri Francis koya master witũ ndũingĩre rĩu ihinda rĩa gũkorwo wĩ nja nĩgetha tũkũithie rwĩmbo. Athuri tũka na mbuku cia nyĩmbo tũkĩgoce Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake, nĩ tondũ wa magegania marĩa twĩkĩte. Francis nĩwe twetereire nĩgetha tũtongorie na rwĩmbo tũgoce Ngai. Mwĩna Ruben wĩgie ndani ya kanisa. Francis yokerekei tũhoere cai ciana ithiage na mbere. Ngai twacokia ngatho nĩ kĩrĩa ũtũhete kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ gĩa kũnyua na gĩa kũrĩa Mwathani
tugaga nĩ gĩathĩ mũthĩnjĩri mwega, reke kĩagĩrĩre mĩĩrĩ itũ kũrĩa kwĩna thĩna, gũthirwo nĩ thĩna, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru, twahoya twacokia ngatho. Atumia tondu mwina mabuku ciarinde mukagĩaga na ihinda rĩingĩ rĩa kwĩruta nyĩmbo ici ciĩ cama na nĩ iharũrũkagia ũnene wa Ngai rĩrĩa tũgũcigoca. Gĩkorwo inĩtwo mĩaka ya 40 ona rũngĩinwo mũthĩ rũikũĩkaga tarĩ hingo rwathiĩ studio, na tondũ mwĩna kũithia Wacirũ harĩa, wa Rogers me harĩa, ona wa pastor tiga kũndora mũtongoria atumia nĩgetha tũgocage Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩgoca maũndũ marĩa twĩkĩirwo nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũcokagĩria Ngai witũ ngatho, agatũkĩria mĩkuru, agatũharaganĩria ithũngũri na irĩma. Twĩna gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho na kũmwambararia na kũmũtĩithia. Francis, karibu. Amen. Wimbo ni number 394. 394. Yeah. Hallelujah. Owe mubi wa iguru na thĩ, gũtirĩ yakũona mĩage irungu rwa thĩ no kana rĩera-inĩ, nĩ wega nĩ ũithũrĩtie no, nĩ wega nĩ ũithũrĩtie no, no nginya ngĩcokie ngatho rĩngĩ, wĩre nĩ wega wa Mũrungu mwega, nĩ ũndũ ũrĩa ũkinyĩtie ciaku irĩ thayũ, na rĩkorwo wakora me thayũ, na rĩkorwo wakora me thayũ, Ngai aromuongerera ria caui, tondũ ũrĩa ngoro ciao irũgamĩte, werwo-inĩ no kũonania wathĩki, Ngai egũkena no kũiyũria thĩ, Ngai egũkena no kũiyũria thĩ, mũndirikania wambĩrĩire, nyanjĩrire ikinya rĩerũ mbere, rĩakunĩra maitho ethi na ngũrũ, mũrũgu akũoire thĩ ũkĩigua, mũrũgu akũoire thĩ ũkĩigua, ongerera yo gũkirĩrĩria, weterera mweterere o makĩria, wĩrĩgĩrĩra gũkenere inyuothe, wĩhokeka ona gũtĩana, wĩhokeka ona gũtĩana, nderutire gũtũkia Mwathani, ngĩrigita tama wa mwana waku, owe wahumbire nyono nĩ ũndũ wakwa, o nginya marigĩrĩria kĩambo, o nginya marigĩrĩria kĩambo, mĩena yothe nĩyarekie aira, etia mũraika wothe rĩahote nduma, ethambie na nguo mwĩgerera atĩa, ũkai ndĩmuonie mwĩthambĩre, ũkai ndĩmuonie mwĩthambĩre, o mũtheru angĩembere thutha, mĩena yothe ndũgamĩrĩrie rũbũtũ, itangiri na ngiri cindigicĩirie, o nginya mũthenya wa inogoka, o nginya mũthenya wa inogoka, owe mũmbi wa igũrũ na thĩ, gũtirĩ akuhithe ngĩhithwo mĩage, irungu rwa thĩ no kana rĩera-inĩ, ĩndĩ wega nĩ ũithũrĩtie no, ĩndĩ wega nĩ
akuoeire thĩ ũkĩigua, mũrũguo akuoeire thĩ ũkĩigua, ongerera yo gũkirĩrĩria, weterera mweterere o makĩria, kwĩrĩgĩrĩra gũkenera inyuothe, wĩhoke kwao na gũtĩana, wĩhoke kwao na gũtĩana, erutĩire gũtũkia Mwathani, kĩrigita thama wa mwana waku, nowe wehumbire njono nĩ ũndũ wakwa, o nginya marigĩrĩrio akĩamo, o nginya marigĩrĩrio akĩamo, mĩena yothe waretie aira, getia mũraika wotheria othe nduma, ethambia na nguo mũgĩrĩra atĩa, ũkai ndĩmuonie mwĩthambĩre, ũkai ndĩmuonie mwĩthambĩre, Roho Mũtheru angĩe mbere thutha, mĩena yothe andũgamĩrĩrie rũbũtũ, itangiri na ngiri indigicĩirie, o nginya mũthenya wa inogoka, o nginya mũthenya wa inogoka. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ gwathĩka. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na motugi. Wakũi ndũgĩũke na ndikwenda ũthiĩ ũmenete. Mwathani agocwo, kanitha Mwathani anenehe, mũrĩega inyuothe, ona niĩ ndĩ mwega, ngoro yakwa nĩ theru na nĩ ngenu mahinda-inĩ maya, nĩ kũgatha ndĩragatha Ngai nĩ gũkorwo ndũgamĩte ndĩ mbere yanyu na mbere ya Ngai mahinda-inĩ maya, nĩ gũkorwo ndĩ na ihinda rĩtanyihĩire mweri kana ĩrĩ itakoretwo ndĩ hamwe na inyuĩ, no ti gũcirĩra, nĩ harĩa ngoretwo ndĩ na maũndũ maingĩ mangorete thutha ũyũ, no nĩ ndĩragoca Ngai maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩ ika nĩ ũkoragwo na ihinda rĩa kũgĩa na wĩira. Mwathani agocwo, hĩndĩ ĩrĩa wĩ magerio-inĩ kana nduge hĩndĩ ĩrĩa wĩ moritũ-inĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũcape naguo ũgatuĩka wĩira ũngĩũmĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngai anenehe, nĩ ngoretwo ngĩrĩo nĩ mũtwe ihinda inene rĩna na kĩndũ ta mĩaka ĩrĩ, mũtwe ũkũndĩa o na ruo rũingĩ mũno, na nĩkĩo ndekĩrire macicio, no nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ maũndũ-inĩ mothe kwĩragwo ũndũ wothe ũkaga wĩna gĩtũmi, na ithuĩ tũĩ Ngai na tũmũtungataga, twĩragwo gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Mwathani agocwo, nĩ tondũ he ũndũ wonaga wĩ mũnene ũkũgĩtĩire hinya thaa ici ũkona ũcio tarĩguo mũnene, no Ngai akoragwo agĩkũgitĩra ũndũ-inĩ ũngĩ mũnene gũkĩra ũrĩa we ũngĩciria. Mwathani agocwo, ũguo ndĩna gĩkeno na ndĩna ngatho nyingĩ mũno ndĩ mbere yanyu na ndĩ mbere ya Ngai, nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka mũtu ũcio kũndura na haha ndĩ ũmũthĩ no hakoretwo he karũgendo kanene, no nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ maũndũ macio mothe nĩ ndĩretĩkia nĩ mathiru, na ndĩna kĩndũ wiki igĩrĩ ũguo ũtarĩ ũrandĩa. Mwathani agocwo, na nĩ ndĩrahoka Ngai na ngamweterera atĩ no ngwagĩra na maitho makwa no megũcoka wega, nĩ tondũ Ngai witũ ekuo na e muoyo na nĩ atũraga. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ ndĩ wika ndeyumagĩrĩria na maandĩko ma Shadrach, Meshach na Abednego, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Shadrach, Meshach na Abednego merirwo mainamĩrĩre mũhianano na makĩrega, Mwathani agocwo, nĩ itua matuire rĩrũmu, kana mũthamaki akĩrĩria mwaki mahinda maigana, kana mwaki ũyũ waneneha na ũkorwo nĩ ũgũcina na arĩa me hau hakuhĩ, we nĩ itua matuĩte makiuga ithuĩ tũtikũinamĩrĩra. Mwathani agocwo, ũguo no ũmũthĩ kana nĩ hinya ũrĩkũ ũcio ũkũgĩtĩire ũkoretwo yani ũkũgiĩte ihinda inene, kana nĩ mĩtino, kana nĩ mogwati, kana nĩ mĩrimũ
undu ucio winaguo kuhinyiriria ihinda-ini riri wirinde gutua itua. Mwathani agocwo, wirinde gutua itua kana ngukorwo ndi haha ihinda inene atia, kana ndagitari marauga atia, mwaki unenehirie atia, kana circumstances ndindikiriirie nginya atia, ni itua tuite ati nie na Ngai wakwa ahurirwo nigetha nie honage. Mwathani agocwo, uguo ungitikia no tue itua Ngai eho nigetha ume matua maitu thutha. Hindi ria Shadrach, Meshach na Abednego matuire itua ria kurugama ithenya-ini, Ngai ni amahonokirie mwaki-ini. Mwathani agocwo, onawe watua itua rigie thina icio winaguo muthenya wa umuthi, rigie undu ucio kugitiire hinya, urugame na Ngai. Ngai ena hinya wa gukuhonokia thina-ini ucio. Mwathani agocwo, he rwimbo twainaga na ni ngwenda munyinithie aini wa number 175, number 175. Ntokinya number 175 rinaguo, ona ndona thina rugendo-ini rwakwa, aciari na arata ndikaruma mundu, tigwo ina thayo ndorete matu-ini, minoga na thina ndakinya matu-ini, no ngahuruka. Kiambiriria kiega kia rugendo rwaku, wari na mukiuga ndugatiga Jesu, na wacuthiriria thutha waku kiona miago ya guku thi na ikeno cia thino kiriganirwo. Rugendo-ini rwakwa rwa mathina maingi, ngoro yakwa tiga kwirorera thina, aria meroreire makiurwo ni muoyo, ng'aragu na nyota na minoga mingi makoima ki. Ngo ya kugaya ikeno cia matu-ini, no riu uri thina wahota mbara-ini, na magerio maingi rugendo-ini ruru niukagathiririo. Hurukia giti-ini hamwe na Jesu, ona ndona thina rugendo-ini rwakwa, aciari na arata ndikaruma mundu, tigwo ina thayo ndorete matu-ini, minoga na thina ndakinya matu-ini, no ngahuruka. Kiambiriria kiega kia rugendo rwaku, wari na mukiuga ndugatiga Jesu, na wacuthiriria thutha waku kiona miago ya guku thi na ikeno cia thino kiriganirwo. Rugendo-ini rwakwa rwa mathina maingi, ngoro yakwa tiga kwirorera thina, aria meroreire makiurwo ni muoyo, ng'aragu na nyota na minoga mingi makoima ki. Ngo ya kugaya ikeno cia matu-ini, no riu uri thina wahota mbara-ini, na magerio maingi rugendo-ini ruru niukagathiririo. Hurukia giti-ini hamwe na Jesu. Ngai amurathime. Amen. Ngai amurathime. Kigongona giki tutitiganagĩria mundu, no we wenda guikara na kuu ndurenda kuga ri, we ni wothiaga werũ wiki. Wakui ndariaria uhoro wa mutwe, no ni aritie uhoro wa kurwara kundu kungi, na tukihoya na ndamuria aranjiraga ni twana twa sister yake atigeirwo tunini atangihota gwika atia, no nie ni ndiraigua ni murwa, ona ria ndimuonire ndimurire ni urahonire, ona hindi iyo ndiramuragia ni wahonire, ni ndahonire, no ni twana turagirie ki atia. Riu hau ithuĩ tũtingĩũrio tondũ nĩ mũndũ ũrenda gũikara na kũu atekuga ũrĩa kũrathiĩ. Mwamenya nĩ mũtiganagĩria mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtiganagĩrio, no rĩu wakĩhitha tũgũgwĩka atĩa? Na nĩ ũrona we ũrenda ũthiĩ ũgaikare nyũmba na andũ arĩa angĩ maraima nyũmba magoka kũhonera haha,
no yo raima kanitha ugathi kurwarira nyumba riu uguo ini kuga atia andu a Ngai ni bani ni ta TV iria tarahorio no nguo iracenjio ni njui muri andu agoro na mutionaga kundu kuraihu na gutiri handu mutakinyiraga mundu ithuothe twi hamwe uria tutakinyiraga no uri utarauga nayo thakame yo ithui no turio tutingiurio koguo irekei tutige kuhitha mathina maitu mundu ni arwara gutiri kundu gutarwaragwo no urwarire kigongona-ini na no uhonere kigongona na tuombanire na twaigiriria daimono yo egeka atia ikomboka Ngai amurathime Ngai tukire nigetha turathimane na ndigwiciria hena undu ungi kirekei turathimane haleluya ndugicarie murata mwendithĩrie maũndũ mega na kuma rĩu gũthiĩ na mbere gũtikage mũndũ gũikara mũciĩ nĩ tondũ wa gũkira nĩ ũndũ mwendithĩrie maũndũ mega nĩ ũramwendithĩria atĩa nĩ warĩkia kũmwendithĩria maũndũ mega umenye maria wamwĩra angũ wamwĩra mega nĩwe weĩra tondũ ritho-inĩ rĩake nĩwe wĩho ta mũrore ritho na ũmenye ũrĩa ũtaretĩkĩra ũmũrore ritho ti wa mwena witũ kwĩ mũndũ ũrarega kũrorwo ritho nĩkĩ ũrona hau kĩũma-inĩ maũndũ marĩa wamwendithĩria nĩwe weyendithĩ angoo nĩ wathuna nĩwe wethuna Ngai tuoe moko maitũ na igũrũ Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ amen amen na atungatĩri arĩa angĩ othe amen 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 turathime arata aitũ nĩ gũtũthikĩrĩria nĩ gũtwĩrorera nĩ gũsapoti wĩra ũyũ arata aitũ Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ tũrathime acũcũ aitũ nĩgetha mathitũro aromũrathima na amũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ona ũguo akĩrakara
kirakara kimatiganiria mari aiki magitao ni Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩ nona maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania. Ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Jesũ araũkie umbĩte ũthiku tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arehwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre
ciothe mumĩonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Yesu mwega na mũtugi wa Ngai.